Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakũinyihiria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai.
nĩ ngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka nĩ ngakorwo ho. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, Gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩ ngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka nĩ ngakorwo ho. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Wakikana muoyo udwesuranie Jehova na magai mere makugayania na
mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Nemerire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte
twaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi iguai kana muikare ikurai matu kana muhike gutire watho mweru ukite ukaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Muthigari uria mwega ni uria uruagira muthamaki na inyo tuku na muthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warikia kuhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni ya mwena rĩa theru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa theru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warikia kuhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni ya mwena rĩa theru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa theru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ
Jesu munene wa thayu muthigari uria mwega ni uria uruagira uthamaki na hinya utuku na muthenya niwe uheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwenda
ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Marikia kubathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia Tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Jesũ ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno ukire mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo na ndatinda menyereirwo ni Mwathani na ndatinda na gikeno kia Ngai witu ni kumenya ni amenyereire na akahotanira na ngagia na hinya wa Ngai na thayo mwingi wa Mwathani. O hari uri wi karibu sana thiini wa tungata-ini witu wa mahoya ma hwaini. Ngetwo Bishop John Githire na ndiretikia hihi umuthi tuhota gucererwo ni ageni maigana una na nitugugikorwo tugigithie na mbere hamwe. Wi karibu sana thiini wa Theophilus TV na thiini wa tungata-ini uria tuhetwo ni Ngai na thiini wa wira-ini uyu twihokeirwo ni Mwathani. Nie nawe ngakwira karibu sana we uri mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte, nawe uri thiini wa bũrũri-inĩ witu wa Kenya. Ngai witu amũrathime muno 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 na amwĩke wega. Nĩ njũĩ nĩ tũgũtwarana wega onakorwo nĩ twacererwo hanini, na nĩ njũĩ Ngai witu nĩ egũtũteithia, na ũrĩa Ngai witu atũharĩrĩirie no tũkũmenya na no tũkũigua, na ũrĩa tũkũigua nĩ tũkũnyita na tũrũmie na twathĩke nigetha tũgocithie Ngai ũrĩa ũtũthurĩte na agatwamũra. Mwathani arogocwo muno. Ũguo ngwenda twambĩrĩrie na mahoya kamũira ageni aitũ meprepare wega tondũ nĩ megũgĩũka. Mũthĩ ndĩ na ageni manjereire ndamera mandehe wĩra. Mwathani arogocwo. Na rĩu ũndũ ũcio wagĩkorwo ũkĩrĩ o mwega mũno na ngetĩkia Ngai witũ nĩ tũgũtwarana hamwe na wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie nĩguo tũgwĩka. Ngwendaga tũingĩre mahoya-inĩ o makĩharagĩria nigetha tũcoke tũheo rwĩmbo nao nigetha macoke makĩingĩre tũkĩma introduce, na ndiretĩkia Ngai nĩ mwĩhokeku. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday, nĩ wega tũkagĩa na ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ mahoya ma hwaĩ-inĩ kuma Jumatatũ nginya Gatano. Ũmũthĩ tugakorwo Ngai nĩ atũmenyereire, Ngai nĩ atũgitĩrĩte, Ngai nĩ atũhotanĩire na Ngai witũ nĩ akoretwo arĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Ũguo tũkũhoya twĩre Ngai nĩ thengio na twĩre Ngai nĩ mwagĩrĩru na maũndũ mothe nĩ megũkinyanĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Rekei tũhoe. Nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ we nĩwe mwene thayũ na nĩwe mwene gĩkeno. Ũhotanaga mbara citũ ciothe nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ na ndakwambararia mũno. Ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũtugi. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na ngehoka hinya waku nĩ mũingĩ ona ũnene waku nĩ mũingĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ kiumia gĩkĩ nĩ kĩrĩkĩtie gũthira. Thikũ cia wĩra ici 5 nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ũkoretwo tũmenyereire nĩ tondũ wa ũhotani waku, ũkoretwo tũmenyereire nĩ tondũ wa ũtugi waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho tũnyitanĩire na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Mwathani tũnyitanagĩra nao ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Wĩkĩte maũndũ ma kũgegania ũtũũro-inĩ witũ kũgerera ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani. Ũtũmĩte tũgũtaũkwo na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ kũgerera o ũtungata-inĩ ũyũ Ngai. Nĩ ũtũmĩte tũigue mũgambo waku Mwathani. Matũ maitũ nĩ ũtũmĩte mataũkwo nĩ mũgambo waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ Kristo, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotanaga na nĩ ũtũhotanĩire, ũrũaga mbara na nĩ ũtũrũĩrĩire. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twagũcokeria ngatho tũnyitanĩire na athuri arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Tũnyitanĩire tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mũtheru. Tũnyitanĩire tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mũtugi. Tũnyitanĩire tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhonokia
nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũthura, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũgitĩra, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, wĩkĩte maũndũ manene ma kũgegania ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ ũhonetie, nĩ kũrĩ andũ ririkanĩte na njĩra cia mĩthemba mwanya mwanya, nĩ kũrĩ andũ ũnyitĩte na guoko gwaku gwatha, ũkamatigithũkania na magerio ma thĩ na mathĩna ma thĩ. Wĩgocithĩtie Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya wa kwĩgocithia, na tũkona ti itherũ we nĩwe Ngai witũ. Thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani twĩ moko-inĩ maku, mĩario ĩrĩa tũngĩkorwo nayo na ũrutani ũrĩa tũngĩkorwo naguo nĩ waku, reke ũkũgocithie na ũgũtĩithie. Arĩa tũkũnyitanĩra nao ndamatherie na thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ũtungata ũyũ nĩ waku Mwathani, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, reke ũkũgocithie na ũgũtĩithie. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, nĩ twĩharĩrĩirie mũno kũigua kuma kũrĩ we, nĩ twĩharĩrĩirie mũno ũtwarane hamwe na ithuĩ, nĩ twĩharĩrĩirie mũno ũtũririkane Ngai, ũtwarĩrie kũgerera kiugo-inĩ gĩaku, ũtwarĩrie na njĩra cia mĩthemba yothe, nĩ tũkũigua na nĩ tũgũgwathĩkĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩhokeirie ũtungata ũyũ, wĩra ũyũ nĩ waku, matũrie wega-inĩ waku. Twĩ moko-inĩ maku tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ na nĩwe thayũ witũ, we nĩwe hinya witũ na nĩwe mwĩhoko witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ maũndũ-inĩ maitũ mothe. Nĩ njetereire kuona ũhotorania waku, nĩ njetereire kuona ũhotani waku. Wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu Ngai wa igũrũ, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtugi, nĩ tondũ nĩ ũtũtugĩte na mĩhũmũ ĩno tũrahũthĩra, nĩ ũtũtugĩte na rĩera rĩrĩ tũrahũthĩra, tũkiuga wĩ mwagĩrĩru Ngai. Twĩiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe mwĩhoko witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tondo nĩguo toga
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ ageni aitũ nĩ makĩambĩrĩirie gũgĩkinya, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia, na tũtikuga tũgũthoma ũũ kana ũũ, tũkwĩrekereria Roho wa Ngai hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ona gũtuĩka nĩ tũkoretwo tũgĩgĩthoma ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũkoretwo tũgĩtwarana wega hamwe na inyuĩ, na nĩ tuonete Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe, na no tuonete hinya wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, na tũkona wĩhokeku wa Ngai witũ. Mwathani arogocwo mũno. Nguga no tũgũthiĩ na mbere, na nĩgetha tũkĩgĩe na ihinda rĩega rĩa kwaranĩria na ageni aitũ, ona korwo mathaa no mathiĩte, na nĩ njũĩ harĩa Ngai witũ egũtũhotithia nĩ egũtũhotithia, na harĩa Roho wa Ngai egũtũteithia nĩ egũtũtwarithia wega. Na ngwenda twambe tũheo rwĩmbo rũngĩ nĩgetha mabange itĩ ici ciao wega iroranĩte wega, na Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, tondũ tũkwenda kwambĩrĩria twĩ hamwe nĩgetha twĩrathimirwo hamwe nĩ Mwathani. Ũguo tũhe rwĩmbo thĩinĩ wa Jesũ. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwe ndehokera, negeretie nenemetwo, negeretie nenemetwo, negeretie nenemetwo. Monene waita niwe ndehokera. Kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mbũrũ imbara ndũĩra mbareno. Jehovah
njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera Ithetiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Nĩ twakena muno nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhe, na ndĩrenda tũtanathiĩ na mbere mũno nyambe introduce ageni akwa arĩa ndĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa nyũmba twĩna Reverend Rachel Wangari. Mwathani arogocwo. Ndaroneka kamera-inĩ kĩ pro. Wow. Mwathani Jesu Kristo arogocwo na mbarario mũno makĩria. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa gwĩtwo mahoya ma hwaĩ-inĩ kũnyitwo ũgeni. Amen. Mahoya ma hwaĩ-inĩ njĩtagwo Rachel Wakuria na nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani. Amen. Amen. Mwena-inĩ ũyũ ũngĩ twĩna Pastor Daniel Karanja kuma itũra rĩa Naikuru. Reke introduce. Thank you. Mwathani agocwo hwaĩ-inĩ mwega ndĩna thayũ atĩ ya Ngai na ngamwambararia nĩ tondũ wa kanya gaka gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ngĩoera tarĩ ũndũ wa kawaida ngauga ngũmũno gũci icokerere Ngai. Nĩ thank you Bishop nĩkũhe kanya gaka. Amen. Karibu sana Pastor Dan. Mwena-inĩ ũrĩa ũngĩ twĩna mũgeni ũngĩ wa magegania ũtherete gũthera, etagwo Pastor Monica, niwe ũkoragwo kanitha-inĩ witũ wa Gĩthũrai 44. Karibu Pastor Monica, ũgeithie kanitha wa Ngai. Asante. Mwathani agocwo, Mwathani anenehe mũno makĩria.
Gitu Pastor Monica Kuria kuma Githuraikia 44 Theophilus Church ihonokete hwainui wa umuthi na ngatia Ngai na ngagoca Ngai nĩũndũ wa kũhe kanya thĩinĩ wa mahoya-inĩ makwa-inĩ nĩ round 2. Round 1 ndahoire rutha na nĩoka round 2 nĩguo ngakena na ngagoca Ngai. Asante sana Bishop. Amen. Karibuni sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani na mũigue mwĩna thayũ wa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na mũigue mũiganĩire mũno mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩgetha twarie ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia, ti ũrĩa tũbangĩte kana ũrĩa twanabanga, nĩ ũrĩa Roho wa Mũtheru wa Ngai egũtũteithia. No nyende atĩrĩrĩ twĩ introduce kwĩgweta rĩtwa ndũrĩ ti kũiganu. Pastor Dan no twĩre Pastor Dan no nĩguo o rĩngĩ nĩndamũgeithia Pastor Dan maumĩte itha wa Kuria, mũthuri atungataga itũra rĩa Theophilus kũrĩa Naikuru rungu rwa Bishop John Githire na Reverend Rachel Wangari. Kũu nĩkuo hunjagia twĩna mũtumia wakwa arĩwe Pastor Margaret Waithĩra na kaigua mwaro mũrathima na aromwenda na aromwĩka maũndũ mega. Amen. Thank you. Ũcio nĩwe Pastor Dan. Na kwĩ hĩndĩ twarĩ na iruga gwaku na nĩtuokire na tũkĩrĩa na tũgĩkena na kũrĩ andũ mandũmĩte kũrĩ we. Ndiĩ kana nĩwanyitire riboti kana ndarĩrĩire njĩra? Riboti nĩndanyitire na ngĩcokia ngatho mũno makĩria, nyihĩte mũno makĩria, ngauga Ngai wa mwaro mũrathima na aromwĩka maũndũ mega nĩ ũndũ iteciragĩria, nĩ ũndũ ũtarĩ meciria-inĩ makwa, no ngĩona kĩama kĩnene kĩa Ngai aringĩte na akanjĩkĩra ũndũ mũnene ũguo, no kũnyiha mũno makĩria ngauga Ngai wa mwaro mũrathima. Amen. Na tũrĩa mwendete. Amen. Na hingo yaku ĩngĩgakinya ya wega wĩkaya Ngai, Ngai angĩrota mũndũ ũrĩa wekire ũtũre wĩkĩririkano maitho-inĩ ma Ngai. Amen. Wa Ngai. Amen. Amen. Ngai akũrathime mũno Pastor Dan. Amen. Nĩtũkenagio nĩwe nĩ tondũ wa ũrĩa ũtungataga Ngai. Rĩu twĩ mwena-inĩ ũrĩa ũngĩ wa mwarĩ wa ithe witũ ndungata ya Ngai Pastor Monica, ta nĩatwĩre Pastor Monica no. Wow, orĩngĩ Mwathani agocwo, Mwathani anenehe mũno makĩria. Amen. Pastor Monica nĩ pastor ũtungataga Githuraikia 44 Theophilus Church under Bishop John Githire na under Reverend Rachel Wakuria. Ni bisitwo kwa ihinda rĩrĩ kũu mwena wa Githuraikia 44. Na Pastor Monica nĩ mama Rachel, nĩ mũtumia, nĩ honokete na Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Na Pastor Monica no mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Amen. Pastor Monica nĩ maũndũ maingĩ. Nĩguo nĩndaigua wĩna ngũbia nyingĩ. Ũinĩte rwĩmbo rũrĩkũ? Kaingĩ rũraririkana. Ndũrĩ watwĩra wĩ mũini. Kĩrĩa nyitĩte nĩ ndihandĩte ihiga-inĩ. Okay, nĩndĩhandĩte taina hanini. Ndete wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati gwĩoka ũthakame. Amen. Hey, na no mũhote gwĩka korabo. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Rĩu nĩtwamenya Pastor Monica. Rĩu tũrĩ mwena-inĩ ũyũ ũngĩ wa ndungata ya Ngai Reverend Rachel Wangari, nĩguo igiri etagwo? Ta nĩatwĩre Rachel Wangari no tũmũmenye. Yes. Wow, Mwathani Jesu Kristo arogocwo na mbarario na atũgĩrio mũno makĩria. Amen. Nĩ tondũ wa wĩhokeku na tha cia Ngai njĩtagwo Reverend Rachel Wangari wa Kuria, na nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani na nĩ agitĩrĩte ngoro yakwa. Na Rachel nĩ mũtumia wa Bishop John Githire. Ũguo wĩ mũtumia wakwa? Okay. Na nĩ mami wa ciana
ihe igiri na kairitu kamwe itagwo mama Cafes, mama Ben kana mama Mimo na makiria mogo ni honokete Jesu ni mwathani. Amen. Na recho ni mutungatiri ni murutani wa kiugo kia Ngai mutura muoyo na agakera ni kugaithirio utungata ucio wa gutungataga thiini wa kigongona na tunyitanagira nawe kwambiria thinashara cia rucini nginya thaa 4 Monday nginya Friday na Sunday rucini tukanyitana nawe thinashara nginya thaa 4 thiini wa tabarira itu itagwo kigongona-ini gio thingu no theru na Sunday ni hema-ini ya gitungano. Amen. Amen. Ngai amurathime muno na Ngai amwike wega na riu gwiciria andu aitu ni mamumenya na ndona muhana-ine kamutara-ini no darora haho Mio na ino tuhana-ine ha Ngai to arokigocwo muno na Ngai to aromurathima muno mwi karibu sana thiini wa mahoini ma hwaini na nigetha twarie uria Ngai witu angituteithia na uria Ngai witu egutuhotithia na ni njui Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe ni tukoretwo na morutani matiganite na gutire mundu utari murutani twinake haha gutire mundu utari muhunjia wa uhoro twinake haha gutire mundu utari muheani wa kirira twinake haha ithuothe turi amwe na tugathirwo ni Ngai na tugaitiririo maguta ni tondu wa wira wake kiumbe so uguo Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muthingu ngwendaga gucoka oho ringi tucoke turi hari Pastor Dan nigetha twire atiriri ndungiuma na ikuru uke uguo wothe ukorwo nduri na undu tureheire nigetha nithu tukwire uria tuwi na tungiiganira na waku ri no tugukena na tuge Jesu ni mwathani ndui matha no mathirire hariwe no utwire atiriri utuhaririirie ki muthenya wa umuthi yes niguo thank you Bishop na ngate ya Ngai na ngamwambararia ni tondu wa ihinda riu wanengereria hene undu ndakorwo ngiuria ndaririkana he kiuria ndoretio kahinda keho thiagu na mahinda maria wanjira uhoro wa gukinya riboti kuri iria magutumite nayo arataya na our brothers na sisters methini wa online niguo mahinda maria wanjuria kiuria kiu meciria makwa ni macoka kundu kuraya muno na kiugo ngucemanitie nakio haha kia ringana na riciria riu kana kiuria kiria ndoririo ni mundu tene muno na ngiaga anja yake no nyende tuthome kiugo kiu wa Galatia Galatia ni 6 Galatia Galatia ni 6 ukwambiriria o haria muhari wa 7 Galatians na kasha magulini eme kirikariro giki giakwa kia Gikuyu giki ni 236 magana 236 giki kinene ni 1327 kiugo kia Ngai kirauga atiriri Galatians chapter number 6 verse number 7 kiugo kia Ngai kirauga ũũ mutikanahenio Ngai ndanyũrũragio amu kĩndũ o gĩothe kĩrĩa mũndũ ekuhanda no kĩo akagetha. Amen. Mahinda maria Bishop wanjuria kiuria kia uhoro wa riboti kiugo giki nikio gukoretwo ndacemania nakio njikarite uhoro ũguo na meciria makwa macoka kundu kuraya muno ndaririkana kuma riria heani ukarugano kanini kuma hindi ria ndambirie kuhunjia online tondu tukiingiraga online kuhunjia na ndire ndera mundu no reke ndute wira ucio niguo almost mwaka mugima na kindu ngiingia online kuhunjia na
ona gĩtiribũ kĩu twahunjagia kanitha ihingĩtwo Ngai nĩ mũira wa ũhoro ũyũ ndatũra hunjagia online bishop gũtarĩ mũndũ ũrĩa waikio na ikũmi na ndirĩ ndaga kũhunjia ndirĩ ndaga gwĩkĩra bundles nginya ũmũthĩ ũyũ na ũgathiĩ na mbere na kũhunjia kiugo kĩa Ngai ũguo mahinda marĩa ndathoma kiugo gĩkĩ na wanjũria kĩũria kĩu akiri ciakwa ciacoka kũndũ kũraya mũno nĩma Ngai ndanyũrũragia kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩ akĩgethaga ndiramenyaga atĩ nĩ mũthithũ ndatũra njigaga mwaka mũgima ngĩhunjia online naguo nĩ mũthithũ ndatũra njigaga nĩ mũthithũ wa Ngai ndatũra handaga kwa Ngai igetha rĩa Ngai rĩrakinya naguo arĩa gũka kũndehera hĩndĩ yakwa ya kũgetha ĩrakinya naguo kĩrĩa gĩothe ndatũra njigaga ũguo ngwendaga ku encourage mũthikĩrĩria witũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ndũkanahenio Ngai ndanyũrũragio naguo kĩrĩa gĩothe ũkũhanda nĩkĩo kagetha amen wahanda ũru nĩ ũkaũgetha naguo wahanda wega nĩ kũrĩ na ihinda rĩa kũgetha naguo Pastor Dani nĩ atũra hunjagia mwaka mũgima atekũhotherwo online no ndiagire gwĩka ũguo tondũ ndamenyaga muoroto wakwa warĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai andũ aingĩ magĩkinyĩre naguo na ihinda rĩa kũgetha nĩ rĩakinyire na Ngai agĩũka na rĩu no ndĩrahunjia nditigĩte na ngatĩa Ngai nĩ tondũ wa ũhoro ũcio ũguo we wĩ hau ũndũ ũrĩa wothe ũrawĩka kũrĩa guothe ũragerera ũndũ wothe ũracemania naguo ũmenye Ngai ndanyũrũragio naguo kĩrĩa gĩothe ũragĩka Ngai witũ ndanyũrũragio naguo nĩ kũrĩ na ihinda rĩa kũgetha na nĩ kũrĩ na ihinda rĩa kũhanda amen atĩ amu kĩndũ o gĩothe kĩrĩa mũndũ ekũhanda no kĩo kagetha naguo mũhari wa 8 kauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ rĩ mũndũ ũrĩa ũkũhanda maũndũ ma kũguna mwĩrĩ wake mwene rĩ ũcio no kũgetha akagetha ũhoro wa gũbutha umanĩte na mwĩrĩ ũcio wake naguo no ũrĩa ũkũhanda maũndũ ma gũkena rĩ gũkenia roho-inĩ rĩ ũcio nĩ akagetha muoyo ũtagathira umanĩte kwĩ roho ũcio naguo atĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa wothe ũkũhanda maũndũ ma kũguna mwĩrĩ wake we mwene kĩrĩa gĩothe endaga gwĩka endaga kwamba kuona gũteithĩka na kĩ thutha wa ũndũ ũyũ tondũ ndawĩka tha ici rĩ niĩ kwamba kũgunĩka na kĩ ndaramba kũrora ũthamaki-inĩ wa Ngai no we ararora mwena wake kĩrĩa kũgunĩka na kĩ na nĩkĩo kiugo kĩauga ũrĩa wothe ũkũhanda maũndũ ma kũguna mwĩrĩ wake ũcio kũgetha o maũndũ marĩa marĩ ma gũbutha maũndũ marĩa kwamũkĩra no monekane me manene ndagĩka-inĩ ĩyo maitho-inĩ ma andũ no maũndũ macio matirĩ na maciaro no monekane me ma bata no maũndũ macio makaga value no monekane ta megũkorwo mena ũteithio no thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya maũndũ macio magathiĩ mathirĩte ũguo mũndũ agakorwo ena indo ũmũthĩ agacoka rĩrĩa mũndũ ũcio areciria indo icio nĩcio cikũmũhe thayũ kana gĩkeno ikagarũrũka gĩkeno kiuga gakĩaga thayũ ũcio akawaga maũndũ macio mangĩ mothe akamaga tondũ arahandĩte arĩ na muoroto mũna kĩũria kĩrĩa ndĩreyũria mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ muoroto ũrĩkũ ũkoragwo wĩ naguo mahinda marĩa ũreka o ũndũ wothe ũrĩa ũrawĩka naguo Ngai akũrathime mũno mũno Pastor Dan tondũ nĩ kiugo kĩritũ mũno na kiugo kĩna Ngai tondũ andũ aingĩ nĩ manaingĩra online magakua ngoro tondũ meciragia online tarĩ kuo mbeca ikomete na nĩ wega nĩ tondũ wa kũũmĩrĩria ona ngoro ĩrĩa ĩngĩ ĩngĩkorwo ĩkĩambĩrĩria kũhunjia online mamenye ti kuo mbeca ikomete no ũngĩkirĩrĩria Ngai witũ nĩ okaga na ageka ũndũ thutha wa kũhunjia mwaka mũgima ũtarĩhĩtwo na 10 no ta hotheirwo na 10 Ngai ndanaga gũkũririkana na ndacoka ndaririkana atĩrĩrĩ ũririkane o andũ aya rĩ kũrĩ andũ matũririkanĩte kũrĩ mũtumia ũtũririkanĩte kuma bũrũri wa Portland na agatũhe mũgũnda thĩinĩ wa itũra rĩa Naikuru ũguo kũhunjia mwaka mũgima rĩ Ngai aroka arĩhĩte igana kwa igana na indo ingĩ nyingĩ
na mũgũnda ũcio nĩguo ũracugurikĩrwo rĩu na ũngĩona ngĩaria rĩ nĩ mũrĩkĩrie maũndũ tũtiaragia maũndũ matakĩrĩkĩte na matoimĩrĩte no Ngai witũ nĩ ahotanĩte na Ngai witũ nĩ ekĩte ũndũ ũguo gũkirĩrĩria gwaku nĩ gwatũma tũmenye atĩ Ngai ti therũ ndanyũrũragio na Ngai ũyũ rĩ ndarekaga ũgethe kwene Ngai ugethaga mũgũnda-inĩ wake na mũgũnda wa Ngai ndũhunithagia na ndũharaganagia mũgũnda wa Ngai nĩ gũcokereria cokagĩrĩria ũguo rĩ rent ĩrĩa ũratũrĩte ũrĩhĩte mĩaka ĩyo yothe na mwaka ũcio ũmwe rĩ nĩ njũĩ waingĩraga online-inĩ wĩcirĩtie kwĩ mbeca atĩ nĩ ũkũhũthĩrwo nĩ kũrĩha rent ũrakora nĩ hĩndĩ kuoma mũno akora nĩ hĩndĩ kwaritũha mũno no Ngai ndanaga gũgũkĩra na Ngai ndanaga gũkũririkana na Ngai ndanaga gũkũhotanĩra ona kũhũthĩria nginya kĩgongona kĩa Ngai wĩra ũguo kũrũgama gwaku rĩ nĩkuo gũtũmĩte Ngai ahingũre njĩra ingĩ nyingĩ nĩ twakena mũno mũno nĩ tondũ wa kiugo kĩu na no nyende wongerere kamũra-inĩ ga kenda nyongerere thome nigetha nacio ndungata ici ingĩ cia Ngai rĩ tũigue ũrĩa ikuga ũndũ-inĩ ũcio ningĩ tũtikanogio nĩ gwĩkaga wega nĩ ũndũ twaga kũrwo nĩ hinya hau nĩho ngwenda andũ manyite mũno nĩ ũndũ twaga kũrwo nĩ hinya nĩ tũkũgetha hĩndĩ ĩrĩa yerekereire yakinya ũguo ũngĩaga kũrwo nĩ hinya mwaka-inĩ ũcio ũmwe hĩndĩ ĩyo ndwarĩ ũgethe totoko hĩndĩ ĩyo ũngĩagethire rĩ ũngĩaroririe indo cia wĩra wa Ngai kũndũ gũtagĩrĩire ũingĩre raha-inĩ na maũndũ-inĩ matiganĩire no rĩu tondũ ndũnanogio nĩ gwĩka wega na ndũnorwo nĩ hinya nĩ ũkũgetha ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya ũguo wagetha gũkĩrwo nĩ andũ ũhoro-inĩ wa graduation na wagetha Ngai witũ kũrekereria mũgũnda na ndũgathake na mũgũnda umĩte Portland ũgoka Kenya nĩ kĩama kĩa Ngai tondũ tũratungata Ngai wĩ muoyo na Ngai mũtugi na Ngai mũnene no nyende mwena ũcio nĩ mũriganĩtie na Pastor Monica nake tũigue ũndũ ũrĩa atũreheire na ũndũ ũrĩa angĩtwĩra tondũ nake rĩ nĩ arĩ na karũgano gake nĩ arĩ na history yake nĩ arĩ na uge wake na ũkĩmenya Monica nĩ ndĩmũĩ aigana wa irimũ ũyũ kana tigo Ngai witũ no mwĩhokeku karibu sana Pastor Monica asante wow ngakena mũno nĩ ũndũ wa ciugo icio Pastor Dana twarĩria hwainĩ wa ũmũthĩ ũhoro wa atĩ Ngai ndanyũrũragio atĩ kĩrĩa wahanda nĩkĩo ũgethaga na ngĩongerera kana ngĩ-support uge ũcio tũthome thĩinĩ wa Isaia akĩaria ndeto icio ndathiĩ nginya o thĩinĩ wa Isaia 60 mũhari wa ũmwe kiugo kĩrĩa nĩ tũthomaga kaingĩ no mũthenya wa ũmũthĩ kana hwainĩ wa ũmũthĩ ndagũkĩrwo nĩ ũndũ ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa Isaia 60 namba cia magũrũ-inĩ nĩ 874 Isaia 60 mũhari wa ĩmwe ta mũhari wa ĩmwe kwambia hau ĩmwe ĩkauga atĩrĩrĩ we Jerusalem ũkĩra wĩikare ũcangararĩte nĩ ũndũ ũtheri wa ũgũtherera nĩ mũkũ na riri wa Jehova ũkaraga ta riũa ũkwarĩire koguo kiugo kĩu nĩkĩo kĩarĩria ngoro yakwa atĩ nĩ wahanda Ngai ndanyũrũragio na nĩ wahanda koguo kĩrĩa ũkagetha nĩkĩo arera atĩ we Jerusalem ũkĩra ũcangarare tondũ ũtheri waku nĩ mũkinyanĩru tondũ kĩrĩa ũrĩkĩtie kĩrĩa wahandire nĩ kĩrĩkĩtie kũruta maciaro na nĩguo ũtheri waku na nĩguo ũtheri ũcio ũratũma ũke ũgũcangarĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre waku koguo tũtinda tũkiuga nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũcangarara nĩkĩ ũkoretwo ũkĩhanda Yakidogo yugaga a license sign for your time has come nĩguo ihinda rĩaku rĩkinye nĩkĩ ũkoretwo ũkĩhanda tondũ Ngai ndanyũrũragio no tũraugaga njetereire ihinda rĩakwa rĩkinye ona nĩ ngacangarara ta Monica njetereire ihinda rĩakwa rĩkinye ona nĩ ngagĩa na TV ta Reverend na Bishop no nĩkĩ ũrahanda nĩkĩ ũhandĩte nĩguo ihinda rĩu rĩkinye rĩa kũnengererio tondũ koguo kĩndũ kĩrĩa ũrahanda Ngai ndanyũrũragio ũtheri ũcio nĩguo ũgacemania naguo okorwo ũkoretwo ũkĩhanda ka ũtheri ũrahainia andũ nĩ ũtheri no nĩ nduma ũrahanda kĩu nĩkĩo ũkanengererio kĩu nĩkĩo ũkainũkia kĩu nĩkĩo gĩgagũkinyĩrĩra koguo kiugo kĩu nĩ kĩarĩria ngoro yakwa na meciria makwa tũkĩaria
ohoro wa ihinda rĩa mũndũ kwarahuka na ũcangarare na ũthikĩrĩrie ũrĩa irauga atĩrĩrĩ we Jerusalem ũkĩra ũikare ũcangararĩte Amen. atĩ ũkĩra koguo nĩ kũmwatha aramwatha ũkĩra Jerusalem tondũ ihinda rĩaku nĩ rĩakinya rĩa gũcangarara tondũ kĩrĩa ũkoretwo ũkĩhanda thĩinĩ wakwa ndinyũrũragio nĩ ihinda rĩaku rĩa gũcangarara nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkũnengerera o ũrĩa tu wauga karũgano gakwa nĩ ũkoĩ tene nĩ ndendaga kumĩra ihenya thĩinĩ wa ũtungata no he ciugo itariganagĩrwo wanjĩrire twĩ njatha-inĩ Monica tiga ihenya hinda nĩ rĩrakinya rĩrĩa tiroke force nĩ hinda nĩ ũtungata waku ũkeheana tondũ ũgakorwo ũgimarĩte rĩu ndariga gũkũgimara nĩ kũrĩ na ndĩrona ndĩrahota kũhunjia andũ makauga amen rĩu ndonaga ta bishop amenete na rĩmwe ndecokagia nĩguo nderire andũ a Gĩthũrai okorwo kwĩ mũndũ ũmũthĩnĩtie nĩniĩ ndanamũthĩnia maita maingĩ mũno ndarire andũ a Gĩthũrai okorwo he mũndũ wanamũthĩnia nĩniĩ ngoka ngerwo nĩ andũ nĩ marakũhũthĩra ũru ngora ngamũtiga ngathi ngathĩnĩka ngacoka ngauka wĩnjokia mũkanjokia nduti-inĩ yanyu tena ngathi rĩu nĩ ndameraga ndingĩenda mũndũ ũngĩ na nĩ wega ũmera kũhĩndwo ũrĩte ũgathiĩ pipeline ũkĩrarĩra tũgĩkũgĩra nĩguo ndameraga ũgĩũka ũkĩrĩa ngima ya gĩthĩ na mũno tũkĩrora na tũgĩkunya mahiga na mũtumia ũyũ ndandĩkĩtwo wĩra wa gũthambia indo na gũthiũrũrũkagia cũrũ Gĩbũrai ũgũĩkia kũnia nĩnyendetie cũrũ koguo ngacoka ngamwĩra njokia rĩngĩ twambie kĩ na ndendaga andũ a Gĩthũrai na mendaga kana mũtiĩkaga kĩ nĩ mwanjokagia na mũkanyita guoko ndinaga kũra maita hakuhĩ matano nĩ ũrĩte maingĩ ona nĩ ũratara ũru ithuĩ nĩ tũratarĩte na mũtumia tũkona nĩ maigana koguo ngacoka gĩka kĩ ngacoka na ndiamenyaga he kĩrĩa mũrenda thĩinĩ wakwa kĩgimare nĩguo tondũ nĩ muonaga ndaumĩra tene ũtheri ũcio ndũkũigana kũmũrĩkĩra handũ harĩa mũrenda athiĩ koguo niĩ ndonaga ta mũtirenda nyumĩre mũtirenda hunje mũtireka kĩ yani nĩ ta mũtarenda no thaa ici nĩguo understand ngamenya he kĩrĩa mwagĩrĩire koguo nĩguo njugaga Jerusalem okay nĩ ndũĩtũ story tũigĩndaneka koguo ona nginya no kũngirĩrĩria leo nĩ winikire atĩ ha Pastor Monica wĩka drama kuria no ngamera twambie rĩngĩ rĩu bishop nĩ serious hoya honoke wega rĩu thaa ici ndikũra rĩngĩ no nĩ andũ mandeaga andũ nĩo moka makatĩra ĩrahũthĩra ũhuru koguo Jerusalem akerwo ũkĩra ũcangarare koguo nĩ Jerusalem akagũthagũthwo erwo kĩũndũ gĩaku nĩ gĩakinya kĩa magetha koguo ngakena na ngagoca Ngai witũ akũrathime Pastor Monica tondũ na kwĩ hĩndĩ wathiĩte gũtũcuka kwĩ mamu wanyu na akĩnjĩra no ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ mamu tũtingĩteng'eria mahinda na tũtingĩteng'eria mathaa ũririkane nĩ kwarĩ prophecy thĩinĩ wa kĩgongona kĩa njatha-inĩ Ngai nĩagakwĩhokera kĩgongona gĩa gatano no we ndwetagĩrĩra nginya ona gĩa kerĩ na gĩa gatatũ ona gĩa kana ndwetagĩrĩra wendaga gũthiũrũrũkĩte Enda heo kiu kĩa njatha-inĩ kwanja nĩ kĩendaga kũu nĩ kwendaga nengerwo no Ngai nĩ mwega tondũ training ya mũndũ no ĩkũreme training ya mũndũ no ĩkũreme no training ya Ngai nĩ ĩkoragwo ĩ njega na to we wiki ona mwarĩ wa ithe witũ ũyũ rĩ arĩ o rũgano kana tiguo no Ngai witũ nĩwe tũteithagia na nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre na makinyanĩre so rĩu no ngĩrwo tiga nĩ ũgũtiga ũngĩrũgerera haha nĩ ũkũgerera na niĩ ngoro-inĩ yakwa ndirĩ ndakorwo na ũiru na ũtungata no nĩ nginyangagĩra andũ biũ tondũ nĩ nyonaga atĩrĩrĩ he mbara ũtangĩhota gũtoria na kwĩ mbara ũngĩtiria ta rĩu mbara ya ndarĩ rĩngĩ na rĩngĩ rĩ ĩrabataranio mũgate
na iria na riu ni ihuthu muno kuona no ni kuri mbara ingi cia kiroho nditũ irabatara maundu mange me thiini muno no Ngai witũ akĩrĩ o mwĩhokeku nĩ tondũ ona ihenya riu wathiĩte rĩo rĩtiarĩ rĩega no Ngai nĩwe wagwĩkĩrire pause na nĩ wega gũthikagĩrĩrio na andũ tondũ na andũ acio magũteaga rĩ woima moko-inĩ maitũ rĩ wokaga wĩture ndio ũndũ ũngĩ hĩndĩ ĩyo thaburia waku gũthera igathera biũ na no mwega mũno kabana thumuti wega ukahũna ũkatunguha Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ marakũhũthĩra ũru korwo nĩ andũ mandeaga Bishop akĩandĩkwo nĩ tũgũkũrekera we akĩandĩkwo Nairobi ũgĩũka wĩna kĩronda kĩa ndĩra ngĩkwĩra ĩno nĩ deliverance nĩ kwendio rendetio kwa ngoma ngĩgũcokera rĩ ndaigua rendetio kwa ngoma ngĩroroga biũ ngĩakĩhonoka biũ serious Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mwega nĩũĩ ũngĩnekerwo ciana ũrere na njĩra ya kĩroho na njĩra ya kĩmwĩrĩ Ngai nĩ akoragwo akĩmenya nĩ ũgũtoria na nĩ ũgũtobora na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku so ũguo gweterera Ngai nĩ kwega na tha cia Ngai rotũra igũrũ rĩaku no gĩtungata rĩu ndũgatungata na guoya tungata wĩtigĩrĩte Ngai na wĩnyihĩirie Ngai na nĩgetha ũkona muoyo wa tene na tene andũ aingĩ nĩ manatungata nĩgetha mone indo no ithuĩ rekei tũtungate Ngai nĩgetha tũkona muoyo wa tene na tene Ngai witũ nĩ mwĩhokeku twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũcoke tũke harĩ our mom Reverend Rachel nake atwĩre ũndũ ũrĩa tũharĩrĩirie Ngai witũ nĩ mwega Mwirereri wĩyo ya agĩra mwĩrereri
nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Na no tũthiĩte wega andũ a Ngai mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na no tũrona message cianyu nĩ mũciandĩkĩte wega, na Ngai amũrathime mũno nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ twĩna ndungata ici cia Mwathani, tondũ nĩ Ngai ũmathurĩte na ũkamamũra, na nĩ Ngai ũmehokeire kĩrĩa mehokeire agagĩkĩra thĩinĩ wao nĩ tondũ wa kũruta wĩra wake mahinda maya ma marigĩrĩrio. Mwathani arogocwo mũno. Gũtirĩ mũndũ ũtambagĩrĩria handũ na rũgendo rũtikorwo rwĩ rũhũthũ kĩambĩrĩria, rũthiaga rũkĩhũthaga o ũrĩa mũndũ arathiĩ akĩmenyagĩra. Ũguo Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Rĩu kũhũgũka mwena ũyũ ũngĩ nĩgetha njarie kana twarĩrio nĩ our mom Reverend Rachel, nake atwĩre kiugo kĩrĩa atũkuĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Nĩ mwakĩigua ũhoro wa Pastor Dan, nĩ ũhoro mũritũ online mwaka mũgima, ndonire mũndũ ũramũhotherwo na 10. Onawe korwo nĩwe no ũmĩrĩrie. Nĩ wakĩigua Pastor Monica maita marĩa ũrĩte kũhenio nĩ andũ, ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ. Na Ngai witũ arogũteithia mũno Pastor Monica. Pastor Dan Ngai arogũmũtwara handũ haraihu na mũrute wĩra ũrĩa Ngai witũ amwĩhokeire. Reke tũkĩigue our mom nĩgetha nake tũkĩmenya nĩ atĩa. Karibu sana Reverend Rachel Wangari Kuria Githiri. Mwathani arogocwo. Amen. Na Ngai witũ atũgĩrio na nenehio nĩ tondũ nĩ Ngai. Amen. Nĩ gũtũra arĩ Ngai na nĩ Ngai wa ma. Amen. Nĩ Ngai wa gwĩtigĩrwo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Mũthĩ thĩ na maũndũ maingĩ no kwĩhorerera njigua ũcuhunda wa mũrũ wa ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ gũikaranĩtie na wa mũrata mwende. Leo ndio ndikiaria atĩrĩrĩ atĩ ulikuwa na speed ya Subaru ukarudishwa kwa tuktuk. Ngai nĩ Ngai, etagwo Ngai, nĩwe wĩyonagĩra. Na nĩ ndaigua ciugo icio ciaheanwo, ndaigua cianenehera ngoro yakwa. Ndeciria ũhoro wa kiugo kĩu twaheyo nĩ Pastor Dan na Pastor Monica, ũhoro wĩgiĩ atĩ na ciothe cigũkaga ũrĩrĩ kwa gwĩterera, nĩguo ndanyita gwĩterera, gũkirĩrĩria na kwaga gũkũ. Nĩkĩo atwerwo atũthomera maandĩko wega, atũtarĩria thĩinĩ wa Galatia atĩ ihinda rĩa kinya tũtikae kũnoga, mũndũ ndakanoge nĩ kũhanda. Na tũhega example njega, niĩ ona ndarĩ njĩra ona ndaigua mũthĩ. Na atĩ ona hĩndĩ ĩyo ahunjagia ona nginya kanitha na nginya na nĩ ahunjagia nginya ũtukũ na rĩ. Ndiũĩ na wamenya hĩndĩ ĩyo kwanza nĩ kũhũthĩra kĩrĩa rauta na nĩguo ĩkĩrĩ na goro. Ndaigua ũhoro wa gũkirĩrĩria na gwĩterera Ngai. Ndathikĩrĩria ũhoro wa mũrata mwende. Nake atwĩra ũhoro wa Isaia, ũhoro wa ũkĩra na ũcangarare nĩ gũkorwo ũtheri nĩ ũgwĩkĩte atĩa, nĩ ũgũkinyĩrĩire, nĩ ũgũthereire. Na mũndũ ũrerwo ũkĩre akĩrĩ acangarare nĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩte gũkirĩrĩria na gwĩterera na kwĩhoka Ngai. Koguo hakwa ingĩenda kwĩra mwĩroreri ũtwĩroreire, gatagatĩ-inĩ rĩngĩ no wone kĩndũ, andũ mahiũaga kuona
kindu gitagwo ndikikani kyo gitagwo outcome maumirira ma kindu na makeririria kindu na andu ni mahiwa kwaria muno horo wa kindu kiumirite no ndui haria kiumite na ndui haria kigereire na no kyo muhe mundu ungi oguo bishop auga he mundu ungi ngira online ta pastor Dan niciretire ati pastor Dan arathimitwo tondu kuma riria ingerire online no igwo mwaka mugima gukorwo ukiriha route iyo 9,000 per month monthly 9,000 ya kuhujia na liver on ugo wina kamera wina thitimo raria wina kanitha raria koguo ni harabatarania ukiririria na wetereri na mundu kwihoka Ngai na nigetha utheri ukinyirire handu ushangara we mwenyewe kana uriruke kuna kupitia mundu nigetha umirire utheri-ini ri bishop mundu aba kuingira ndumaini ukaingira ndumaini ugachingimano ni nduma ya muturire nigetha ukaumira hari utheri-ini koguo ni no kuga reke itugie na gweterera kwihoka Ngai na gukiririria rigi ko gukoro turariria mundu ukuite ngoro mundu uraiguritwo ni hinya mundu urarigwo ati ni koimira ni gakinyanira kana rigi no atuone haciria ati andu aria matina mathina ati andu aria matina moritu ati andu aria ni akafare ni makinyire kuria mathiaga bado hatujafika tungali kwenye mwendo ona thaici ya magikwira maria maragerera yani ni undu wa riri haria mundu arutu ati arutagwo mathina-ini magathira mundu atwaragwo uthina-ini wa level-ini yo atwarwo koguo ingiuga tumakire ni ngwendaga tuthome kiugo ni reference ya kiugo kiu twathoma thiini wa Galatia a Thessalonike kana Thessalonians chapter 1 from verse 1 chapter 5 this first Thessalonians chapter 5 from verse 1 a Thessalonike wa mbere ithano thome kuma muhari wa mbere nigetha tugi gituhe namba cia maguru-ini ni 1345 koguo Ngai ekwenda gutwario a Thessalonike wa mbere ithano guthoma kwambia muhari wa mbere a Thessalonike wa mbere ithano kushu tatuandikia a Thessalonica ama First Thessalonians chapter 5 from verse 1 ama wa Thessalonike wa kwanza sura yake ni ya 5 nitasoma kuanzia mstari wa kwanza na irari uhoro wa wetereri kwihoka Ngai na gweterera rimwe nduma ni tumanaga mundu akorigwo ni kumirira ngaumirira ku bishop ona were ona karugano kila mundu agirwe na karugano so we utwiroreire ndukae gukua ngoro eterera Ngai na wihoke Ngai thiini wa Thessalonike wa mbere wakurie pastor Dan ithano kwambiria muhari wa mbere no riri ariu aithe witu hau horo wa mahinda na ciathiri mutiri na bata mutinde mukiandikirwo ngwenda kwaria uhoro wa indo igiri uhoro wa mahinda na ciathi mahinda ri uhoro wandika ni a Thessalonike mandikagirwo uhoro ni Paul niwe wa mataragiria ati ariu akamera ariu aithe witu hau uhoro wa mahinda na ciathi mutiri na bata mutinde mukiandikirwo turarora thiini wa Thessalonike wa mbere ithano na ni twandikirwo twathoma kwambiria muhari wa mbere na ngwenda kuga uhoro wa mahinda na ciathi bishop tandariria hanini ciigie ciathi ciathiri gitwitagwo Kikuyu Bon Town ni ta itungano iria andu matunganaga muthenya wa giathi ni muthenya wa thoko muthenya wa giathi gia kanitha ciathi ni cia mithemba mingi wow koguo ngwenda kuigua nigetha ndikae gukorwo ngutariria uria gutari ni thengio ni toni njokaga hariwe hindi ndira Gikuyu kiandituhira niguo uhoro wa mahinda na ciathi na nikio marerwo atiriri andu aya Thessalonike ati uhoro wa mahinda na ciathi mutiri na bata mutinde mukiandikirwo kiria kiratuma andu kugie uhoro wa ku backslide kiria kiratuma andu macoke na thutha
nĩ tondũ wa mahinda na ciathĩ. Tondũ mũndũ nĩ arora mahinda-inĩ marĩa arĩ, akarora current situation ĩrĩa arĩ thĩinĩ wayo. Akarora kona nĩ kũrarĩra ndĩrarĩra macirĩti mo mahinda. Akarora kona nĩ gũthiĩ ndirĩ na ngari, anga ndirĩ na nyũmba, ndirĩ na kĩ. Mũndũ rika rĩakwa rĩothe rĩ mbere. Nĩ rĩ mbere. Agathiĩ agacoka mũndũ ũcio rĩ, akarora rĩrĩ, akarigwo atĩrĩrĩ, ningĩona rũciũ ndĩ handũ hana. Kana ningĩona rũciũ ndirikanĩte. Kana ndirikanĩtwo. Ningĩona rũciũ ndwarĩtwo handũ hana. Mũndũ ũcio agathiĩ ũguo mahinda, tondũ nĩ arenda gũtenyeria mahinda rĩ ta mũrata mwende rĩ, ũrĩa atenyeragia mahinda agathiĩ akwenderia ũcũrũ agacoka rĩ. Mũndũ agatenyera nĩ tondũ wa maũndũ, na tondũ nĩ arenda kuona atĩrĩrĩ, nĩ arenda gũthiĩ ciathĩ-inĩ cia andũ. Nĩ ndĩrenda ngona ngĩthiĩ ciathĩ-inĩ cia andũ hiki-inĩ ndĩna gĩkari Bishop. Mũndũ nĩ arenda gũthiĩ akanitha-inĩ, kana nĩ arenda gũthiĩ ngwatanĩro-inĩ kana ciama-inĩ ciathĩ-inĩ icio mũrathime njĩkĩrĩte gĩkuo we nyonire manjĩtigĩra, njĩkĩrĩte gĩcuĩrĩ manjĩtigĩra. Nĩkĩo ndauga nguga ũhoro wa indo igĩrĩ, mahinda na ciathĩ nĩcio iragia andũ. Na andũ aingĩ moigua makoria atĩ nĩ rĩkoima thĩna-inĩ ũyũ ndĩ thĩinĩ waguo, nĩ rĩngĩhera thĩna-inĩ ũyũ ndĩ thĩinĩ waguo. Koguo kona nĩ arenda mahinda matenyerio arutwo thĩna-inĩ ũrĩa arĩ. Nĩ arenda eyone rũciũ athiĩte handũ hangĩ. Andũ a Thessalonike nĩ marĩ na thĩna ũmwe, na nĩkĩo merirwo atĩ inyuĩ andũ a Thessalonike, ha ũhoro wa mahinda na ciathĩ mũtirĩ na bata mũtinde mũkĩandĩkĩrwo. Atĩ Ngai agokaga kwĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũthenya wa rũciũ nĩ ngakorwo ngũhete na ngari. Korwo rũciũ no tũmenye atĩrĩrĩ, atĩ 3 months to come kana 2 weeks to come kana mũthenya wa rũciũ nĩ ngakorwo ndĩ mũrathime. Tũngĩikara na high hopes ndĩramenya rũciũ. No rĩu ciathĩ cia Ngai tiũĩkaine, mahinda ma Ngai matiũĩkaine. Nĩ ũmũthĩ ũragerera ũndũ-inĩ ũrĩa ũrĩ, na nĩkĩo rũna rĩngĩ nginya Job akinyire handũ akĩmwĩra atĩ thĩinĩ wa Job 42, ũhoro waku nĩ kũigua ndĩrawĩiguaga. Tondũ ihinda rĩrĩa Job arĩ anegenire, Job anegenire kuma Job chapter 1 akinegena nginya Job 38, agĩtũra kayaga mathĩna maya nginya arumage mũthenya ũrĩa aciarirwo, nginya arumage nginya mũtumia ũrĩa wokire gwake kuga mbu atĩ akuga ngemi atĩ gwĩkana gaka hĩ gaciarwo. No kĩrĩa ugaga nĩkĩ, Job ndaga kũgarũrania mahinda. Ĩyo nĩ mahinda-inĩ mangĩ onake ciathĩ-inĩ cia andũ magĩkena, no ciathĩ ithiagwo andũ magĩkena, onake ĩyo nĩ handũ agĩkena. No rĩrĩ Ngai arekire Job agĩkaya Job chapter 1, Job agĩkaya Job chapter 10 no arakaya, chapter 20 no arakaya, chapter 30 no arakaya. Okenda nĩguo arũmire chapter 3 nĩguo arũmire mũthenya ũrĩa aciarirwo. Wow. Akĩrumwo mũthenya ũrĩa aciarirwo nĩ tondũ arenda kũgarũrania mahinda. Nĩ njikarire ruo-inĩ rũrũ mũno, nĩ njikarire thĩna-inĩ ũyũ mũno, arenda kũgarũrania, no tiguo kwabangĩkĩtwo kana tiguo Ngai abangĩte. Koguo thutha wa gũkaya rĩ, Ngai nĩ amenyaga thĩinĩ wa Job 42 nĩguo akamũgarũranĩria mahinda, nĩguo ciothe cia Job ciagarũranirio. Na nĩho oigire na ti itherũ akĩmwĩra we nĩ ndamenya atĩ we ndũrĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩgirĩrĩka, ũndũ waku ũrĩa ũthugundĩire kwĩka. Agĩcoka akĩmwĩra nĩ gũkũigua ndĩrakũigua kũrĩa gwa gũkũigua na gũtũ, no rĩu ngwĩyoneire na maitho. Koguo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ agĩe na gũkirĩrĩria. Job akinyire andũ nginya akĩrwo nĩ Ngai Job 38 akĩrwo we wĩhande ta mũndũ rũme thutha wa kũnegena. Koguo he mũndũ ũratwĩrorera na harĩ wĩhande ta mũndũ rũme rĩ, nĩ mbuoigaga ta mũtumia, nĩ ũrĩa hatĩrĩrĩkĩ ũguo rũme maikare tarũ gwatua gũtuĩka mũndũ rũme tuĩke mũndũ rũmeki. Nĩguo ndote pastor Dani kono igire mbu hĩndĩ ĩyo arĩ online-inĩ, Ngai angĩamwĩrire we kira wĩhande ta mũndũ rũme, ũgũtinda ũkiuga mbu ta mũtumia. Nĩ angĩete Ngai ũguo nĩ rĩngĩ pastor Dan angĩendire mũthenya wa mbere ingĩra online aririkanwo hĩndĩ ĩyo mahinda magarũranio, ciathĩ ciake igarũranio, nake one family yake akĩmĩtwara out na magakena, pastor Margaret magakena. Lakini sio hivyo. Ngai oĩ atĩ mũndũ ũyũ kũnina mwaka na
niguo ngamwerekera koguo mahinda na ciathi ni ciratuma andu matuike madeva worship ni moyo guo to ni ndenda kugarura riri ami mahinda makwa ma mehumbire nyoni andu nikio raigwa Thessalonica marerwa atiriri ndiri na bata wa gutinda ngimwandikira uhoro wa mahinda na ciathi cianyu ati ndimwandikire ni ithu turenda twirwo ni Ngai ngakurathima rina richo ngakuririkana rina koguo mahinda na ciathi ni ciratuma andu magie na ukoroku niguo wa guthii gwikira ibete gwikira migathi kuhoya shaitani ona maangi uigwa gituire tune twathi kumbwo ni magukawe turia tungitumbirwo ni mamaithe turia tungitumbirwo ni macowe tumwona niki ni kwenda kugarura mahinda na ciathi koguo mahinda na ciathi garuragwo no ni Ngai eterera amen mahinda maku ma mehumbire ma mikarire ndungigarurirwo mahinda na ciathi ni Ngai ni mundu ati wicirete ni thuru kuheo ni igana macangeirwo bisho niguo ningi ni igana macangeirwo ithe na ati maita maingi muno ringi wana gicangerwo ni matinjake ndi ndeka harambe undu ringi arata makauga atiri tunyitane itumiririe ni tunyitire ni manyitanire hagithanyita makinyitana athuri atatu umwe murata wakwa muno witagwo Gerard no ngiritagwo Samuel yothi kuria Naivasha no ngiretagwo Mago makiruta mundu ciringi 200 makiuga tukugurira muhunji uyu ngari athiage kuhunjia na maruta mbeca icio Ngai akinjariria tuku ndukahutio naki mbeca icio cirorie gwa ciana cia ndigwa na twatũnganire ri ciarĩ mbeca nyingĩ muno ũgĩcirekereria nĩtwanyitanĩra ũguo gũcangĩrwo nĩguo twanacangĩrwo no nĩ wega gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai wewe unone ũgĩcangĩrwo arata meciragie magarũre mahinda na ciathĩ no ndwarĩ mũbango wa Ngai na nĩmethete nginya ngari methete Toyota Premium na hĩndĩ nĩcio ciarĩ igũrũ ta njĩra kana ingĩahunjirie na ĩnji ĩyo na Toyota Premium tondu guthi wigireire guoko ha no tondu ihinda tikinyu ria kwamukira ngari iyo no hena andu matengeria ihinda ria mahutio ni Ngai no ria ndamatariirie ri no guo mekire na tugithii gwa ciana cia ndigwa na mbeca icio tukigura itanda tukigura mattress tukigura mariko no horo cio gikorwo wi mwega uguo kuhotherwo ndanahothe no gutukwa Ngai mugambo wa Ngai ndauthikiriria ri niguo tumite ngorwo ndi ho muthi amen wow yes Ngai witoro goco koguo nikio nguga guhoro wa mahinda na ciathi niguo rigi bishop ni agende aratake ni meciragia rigi hindio niguo bati gutwariria ngari niguo no rigi iguru ni yarwari kono uyu ti hinda riake niguo ria gutwarithia ngari koguo ri ni hinda ria gweterera ntoheo wira wa Pastor Dan eciragia rigi guthie thiko ya wiki ya keri online nigo ni eguko taruga andu rigi matuonaga online ni magatuona TV ni mageciria tucangagirwo muno na mundu ngimutwara keheri-ini ni kumakangi maka akore ona thaingi ni witana ukira Ngai riu waga guka mwathani njigwira tha ndi uria gwika no ni mahinda na ciathi icenjagio ni Ngai igaruragwo ni Ngai koguo ri na nikio moro ithe witu wa murata mwende oraga agathie aumaga muci agathie tuikara nake agathie ati athi kugarura mahinda na ciathi ago acokaga muiru maita 18 takwiri mokirie muiru kinya ngimurora gitigana nake sasa ngodorie te ndukweregia kundi hadita mwiri tu wanyu wa wi Zaitani wakuigagirira Ngai witu ni mwega meto riu nikio kiugo giatwirwo horo wa mahinda na ciathi ni itige kukumakia na itige tiga kwenda kuritenyeria ihinda riu eterera Ngai ndurabatara gutinda ukiandikirwo ati Ngai aroka rina na nikio no ngithoma verse 2 iraiga atiriri thini wa Thessalonica verse 2 ikaiga ati ni gukorwo ni muyi wega inyuene ati muthenya wa mwathani ni ugoka o ta uria muici okaga utuko muthenya ucio wa mahinda ma Ngai muthenya ucio wa ciathi cia Ngai ati agoka ta muici na Ngai riria taru na ungitua gutwira Ngai uturie ati Ngai okire ri when wina muthenya specific we Ngai okire rina ithi ndwakorire maundu ukarigwo ona ngigeria gwiciria uga flashback
ugerie kurwa niri Ngai andathimire niri Ngai andirikanire ona ndungimenya no igutiri mundu umenyaga ati uigite ni muthenya muna Ngai ukire rina Ngai agarurire mahinda na ciathi mundu agithie gikora Ngai ni akambirie gukwecia megarurira nguo Ngai ni agucenjia ni wambie kwarama nyumba ni wagia kamutu nyumba ni wagia gati mundu na ndangiuga niri koguo turenda gukomeria tukwire atiriri muthenya wa mwathani wa gugwerekera ni arauga ati ni gukagoka ta muici uria muici okaga ona ndumenyereri okire ko ugu ni Ngai gugukira ringi he muciari urarora ciana ciake ukarigu ici cigathiko ikoimirira kui don't give up. It's never too late. It's almost your dawn. Ndukai gukua ngoro Ngai hamwe nawe mandiko maturate otoria gukia kwa rucine gutari ugo no Ngai agoka no Ngai eguka tamwe ugo mugoka ure muiciokaga niguo Ngai egukwerekera turariria mundu tari wagia kana kihiko-ini ndoi-ini miaka igana tiga gutinda ukimakio ni ciathi na mahinda ndiria Ngai ona hana nderirwo ni Ngai ni ngoka rino ona Ibrahimu nderirwo atiriri tariki 10 mweri wa 8 Ibrahimu niguo ngoka nwerirwo atiriri mwaka ukiukomanire tondu Ngai agiuka ona akiriganirwo Ibrahimu we mwenyewe koguo ekorire Ngai ni ahingia nioka ihinda-ini riake na Sara akigarurirwo ciathi oria tumia matwaraga ciana kiriniki ri ciathi gia Sara gikinye gia gutwara mwana kiriniki oria ciana ithia gutwara cithie cikahurirwo na vina maundu maria mangiri ihinda ria Sara rigikinya koguo turomiriria mundu weterera Ngai wihoke Ngai ciathi ni cia Ngai mahinda ni ma Ngai riria kenda gukuhe wira riria kenda gukuhe muthuri riria kenda gukuhe mutumia eterera Ngai na wihoke Ngai amen Ngai akurathime muno ndungata ya Ngai na gwike wega ni tondu miario yothe mwaritie ni miario miega twambiriirie hari Ngai ndaniruragio twacoka ningi hari thiini wa ibuku ria Isaia 60 uhoro wa kena na usagarare na rahuko usagarare Jerusalemu Ngai witu ni mwihokeku ni watuhe uhoro wa ciathi na mahinda ati ni cia Ngai uguo ri undu uria wiho ri ni wa kumenya atiriri ihinda ria gucangarara ni Ngai utumaga rikinye ihinda ria riri rahanda na maithori ugakahanda ukimenyaga Ngai ndirarutira wira ndanyururagio no arituma ihinda rikinye na nie ngene mathani arogocwo na ni watwira uhoro wa mahinda maya ma Ngai mahinda ma mwathani gutire mundu mamenyaga ona kana kamatauko tungierirwo ihinda tariri ni tugakorwo tukihunjia one atoko tutingietikirie na ona gutwika Ngai ndari atuhitha ndundu tondu tuoka kundu guku uguo Ngai ni anjaririe na mugambo ati ino ni studio nguragia atiriri ino nderwo ni studio atia mutikanyite nyumba ino ni stu no iriwo ndugakene mu ndigakene gigitige ikaro githire ndugakene muno gigitige ikaro ndakuhe ni waigua ni studio ndigagwo nguragia atiriri studio ni ndu ni ndamenya ni uthiaga studio no ndirandasta tondu ndirenda gwitikia atiriri ati rucio ri Ngai ni agaguthamia guku na no menyo ndu ucio uraikarire miaka 8 uraikarire 8 good years ngeririo maita macio giki tige ikaro haha nduri na mucie hati handu ha kwinyitia ikara umenyete ino ni studio ngirigo Ngai akindehe njikarage studio ngeciragia atiriri ni gwitwo ma studio maria makitwo Kenya tondu ndu mundu ni ndagutengeria maundu na ngambiria kugura thuti ndihariirie gwitagwo tondu riu guko nikuo ndigira na wire munika no wageririe guthie imwe na ndageririe guthie imwe tondu riri akiri Ngai waririe tikwa gutaguko ni mahinda na ki na mathaa no Ngai witu no mwihokeku tondu Ngai witu ni ari tha nyingi take tucoke haria murata mwende ugwito Pastor Monica murata mwende tucoka haria na riu njuri atiriri Pastor Monica riu haria uri ni ugukinderia kana ningira tokura ringi ndakindiririe riria hile gukindira amen na nigetha kuonekane gwikindira ri ni tondu wa mundu uratwirorera tondu kuri mundu tataukagwo ni position yake nigetha ukinywo ni ihinda ukinyirwo ni ihinda riu ria kuhota gukindiria na onana ni ma
niguthira mbere riu na gutungata Ngai ni atia gwekikira na atia gwaikarire. Okay, undu wa mbere uria gwathire roho wa Ngai akihe gukindira thiini wakwa ni hindi ria wahire direction ya kuhoya ndimenye ndiu na ni utungata uriku wi thiini wakwa na ngihoya muno na Ngai akihithuririe niki thiini wakwa na hindi ria ndamenye ki thiini wakwa niguo ndataukirwo the span kana duration yake ya guciara ni ihinda riku ungimenya ndi mbeu ya muthemba uriku hau hetigo wa gweta very powerful ni umenyaga duration span ya guciara iyo ni wandu aingi mateaga hau ni ho andu mateagira focus ukamenya atiriri wina ihuri litingikiria mieri 9 no nginya mieri 9 yathira ihu riu ricia riu ni wega kwimenya ukamenya wina ihu kuite no wetereire ihinda ria guciara riki atia kiu ni kiugo kirito ngimenya ndina span yakwa kana duration yakwa ni ihinda riku koguo ngikorwo na roho wa gukiririria na gweterera ihinda riakwa rikinye koguo ngithii na mbere kuhoya ngithomaga kiugo ore mukiheaga direction uria batie guthii na ngeterera ihinda ria Ngai tondu ndamenyire eventually ona ingienda ihinda riakwa guthii moko-ini ma andu tondu ni ihinda-ini riakwa na gucoka ndina guraritio muno makiria no ingiumire ihinda ria Ngai ni guthii na grace ya Ngai koguo ngithura gweterera ihinda ria Ngai na gukindiria moko-ini ma Ngai nundu wa mbere ni gwitauko ndetaukirwo igwe ihinda rigana atia niguo kiria githiini gwakwa gikorwo gia gucangarara koguo ngitake step na ngitake direction ya kufollow 1 2 3 tondu no wimenye na witauko no ndukurumirira njira iria ibatie koguo wemenya na witauko ukarumirira njira iria ibatie the procedure and the season ukoma season imwe ukamenya the season ingi ukamenya the season ni okuragirira ihinda-ini riritu ugitauko no ukamenya he kiugo kirariria ngoro yakwa muno kwambia hindi twambirie guthii Eldoret mwena wa muthenya wa Wednesday ngiukire meciria-ini makwa uhoro wa digiri iria Jesu Kristo athanire yuke iyo horo yuke imukue ni ihinda ria utungata wa digiri ya kinyire ni angia kwirwo ni makari na nyamu ingi ciothe no ni ihinda ria kinyire utungata wa digiri kuruta wira ko ngitauko ngimenya ihinda ria kwa ria kinya ni utungata wakwa Jesu ni akaufatara na ni akanjomura haria ngakorwo okorwo ni ngwira mutaratara mwega na kukurana amen Ngai akurathime muno Pastor Monica riu guciria no wiri andu aya atiriri mwarimu waku ri uyu gwitwo bishop ri ndakoragwo mwega to no nginya tigire ni weka ati to ndangĩhiũhia ihinda biũ hau ndwahiũhirie ndwĩkire ũndũ ũngenie nĩguo aca ndingĩkorwo ngũkenia ona ndagĩka ici kana tigo Pastor Dan nĩma ndwĩkire ũndũ ũngenie wanjĩrire no nginya njeterere na ngoro patient na kĩrĩa Ngai arenda kũnduta ndangĩnengereria kĩndũ nĩguo itagimarĩte nĩguo kwanza wanjĩraga he no hakinye handũ Monica he John wako uyu title D agwika kina title D ndego ndari ndwagikana ndagika ona aguthi kumitarura agithaka na ciana nĩguo muingi he mundu uwi title D niki ni akomihuthira na njira ria ngiri koguo wanjiraga uguo ni utaguo Ngai ndagwikwihokera ngoro cia ndungata ciake ata utagimarite tondu wahota guthi gucitauranga gucihuthira uru no angikunegerera ugimarite ni ugucimenyerera nĩguo amen Ngai agĩkũrathima mũno Pastor Monica he mwalimu wi mwalimu muru amukai ona ego ajerire coka thu kanitha-inĩ njũkĩte ngamenya nĩ ihinda rĩu rĩakwa rĩa kũnyita microphone ũkĩnjĩra coka thutha wambie nditi rĩngĩ ũreke no ndio ni ndari na meciria mawa na tũgĩcoka hau Monica rĩ kũrĩ ingĩ marĩ gakundi kanene mateanaga me gakundi kanene
na nĩ twageragia kũmera no gũtirĩ mũndũ wakiragĩre so waroroka ona harĩ arĩa twataragwo twamũigaga thĩ ona mũthenya ũmwe ndĩramena nĩ twakũingatire kanitha twĩna ara tũgĩkwĩra mai nĩ mwatũgia ha kũigana rĩu gatagatĩ-inĩ ga gakundi kau mwarĩ nako ndũngĩrĩrĩria maica mau maraikara nĩ andũ amwe no nĩ ũmũthĩ nĩguo mamenyaga atĩ Bishop twamendagĩra maũndũ mega nĩndaga gũtenyeria mahinda na ciathĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku iwe Pastor Dan hau ngiuga atĩ haurutani ũrĩa ũrutĩtwo nginya hau ũkinyĩte ũngĩaria ũhoro atĩ wa principal ũyũ wanyu niĩ hakwa nĩ gũcokia ngatho mũno makĩria amen nĩ tondũ hakũrutwo nĩ tũbundithĩtio hatarĩ gũcoka na thutha nĩguo hatarĩ kũingĩria kĩndũ kĩretwo itherũ na principle ĩnĩ na canica na ndikũgarũrũka tondũ nĩ mauga kana nĩ mwarĩ na nĩwe ũmaririkania atĩrĩrĩ ũririkania nĩ Monica kũhĩndũ nawe twakũingatĩte na ikuru ũgĩthiĩ ũkĩrwo nĩ Monica ithuĩ tũingatirwo tũkĩmenya Pastor Monica nĩ wanjũmbagĩrĩria marĩa nyingatĩte arĩa gũtũrwo kwa OCPD coke no ũgatua itua ũgakorwo we determine mũtũrĩre-inĩ nĩguo atĩ nĩ harĩ na harĩa athiĩte na rĩrĩa ndamenyire nĩ harĩ na harĩa athiĩte ũguo ngĩhinga matũ makwa ta hĩndĩ ĩyo ningĩ ndĩmĩtaga ya kĩgeranio-inĩ gĩakwa hĩndĩ ĩno ya corona ĩrarĩ kĩgeranio-inĩ gĩakwa tondũ nĩ kũrĩ na ingĩ atungatĩri matiganĩirie kanitha nĩ kũrĩ na ingĩ macenjirie ona no to maiguaga nginya mĩtandao-inĩ nĩ agarũrũka tondũ nĩ arũmĩrĩra andũ ũrĩa marauga akĩruta wĩtĩkio wake kũrĩ Ngai akĩambia kũrũmĩrĩra andũ kũrĩ wetĩtwo full time ministry mũndũ ũcio agĩcenjia tondũ nĩ kwagarũrũka nĩ gwacenjia akĩaga kwĩhoka Ngai ũcio wamwĩtĩte akĩambĩrĩria kũrũmĩrĩra wendi wa andũ na uge wa andũ ũrĩa andũ marenda no niĩ nĩ harĩ itua rĩmwe ndatuire hatiagire na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩgũka andũ na magakũria kĩũria ũkaigua nawe kĩũria kĩu ndirĩ na anja na mũndũ ũcio nĩ ta njinũra nĩ ta njĩra ũru no ona rĩngĩ ũkwĩrwo nĩ andũ hakuhĩ mũno nawe no na wĩrĩtwo macio mothe ũkamenya niĩ nĩ kũrĩ na ũrĩa wanjĩtire na akĩnjĩta rĩ nĩ amenyete nĩ kwarĩ ihinda ta rĩrĩ rĩgakinya na ihinda rĩu nĩ amenyete rĩgakinya ta rĩrĩ nĩ ũyũ ũrĩa ngwĩka na nĩ ũyũ ũrĩa kũndũĩrĩra na kagoca Ngai nĩ tondũ mahinda marĩa mothe twacemanagia kana wahũragĩra thimũ Bishop mena rev nĩ mwanyũmagĩrĩria in one way and another ũkanjĩra rĩu no ndĩrona nĩ ũrahunjia no ndiaumire ndĩmwĩrĩte nĩ ndĩrahunjia no gũtiraho no nĩ online matahothaga no akanitha nĩ mahothaga no ndiakĩagire kũruta wĩra ũcio no mũgakenyũmĩrĩria na ngagĩcokwo nĩ hinya ngona nĩ harĩ handũ tũrathiĩ na tũcemania ũkanjĩra atĩrĩ ithuĩ no tũkũhingũra TV Pastor Dan na ngacokwo nĩ hinya ngaigua kũrĩ ona mwako wa TV na ngagĩtĩa ngaikĩhuũkanio kĩu gĩothe ũkaigua harĩ ona rwĩmbo rwerũ wauma naruo rwekĩrwo thĩinĩ waku na ngagoca Ngai tondũ ihinda rĩu rĩothe ndiagire gũka mũthenya ona ũmwe mahoya ma mũico wa na ngagĩtĩa Ngai nĩ tondũ ndarekire tũrarĩre ndarekire gwakwa kwagĩa kũrĩo kana gĩa kũnyua ũguo arĩa mehokaga Ngai arĩa mamwetagĩrĩra arĩa matuĩte itua rĩa kũmũtungatĩra ĩtiramakania nĩ marĩ kwĩrwo nĩ ahunjia arĩa mwena ũrĩa ũngĩ ĩtiramakania nĩ marĩ kwĩrwo arĩa mauga nĩ amwena wa thũ citũ ĩtiramakania nĩ marĩ kwĩrwo nĩ arĩa mũrĩa mwena ũmwe nao tondũ nao no megũkwĩra no we ũtuĩte itua rĩa kwĩhoka na gweterera Ngai wĩra wa ma nĩ harĩ na harĩa aragũtwara na nĩ harĩ na harĩa arĩkumĩrĩria na maandĩko magakinyanĩra atĩrai kinyĩriai ndũmĩrĩri andũ arĩa thingu
arĩa atheru ati ũhoro wao wa marigĩrĩrio niĩ ndĩ Ngai nĩ ngatũma wagĩre ũguo nĩ harĩ na marigĩrĩrio ma o mũndũ nĩ harĩ na mũico wa o mũndũ wothe na harĩa mũico wa mũndũ wa kinya kĩu gĩkoragwo gĩkĩambĩrĩria gĩake na Ngai Ngai hau nĩho agarũranagĩria maũndũ hau nĩho acenjagia rwĩmbo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na no ndĩrakĩona mahinda maitũ no mathiĩte no Ngai witũ no mũtugi. Niĩ kĩgeranio kĩrĩa ndagereire kĩritũ mũno nĩ gĩa gũtwaraga mũtumia ũyũ wĩra o rũcinĩ mĩaka 10 na ndirĩ na payslip na ngari nĩ ndĩkwĩkĩra maguta nĩ ndĩgũtũra ndwarĩte service na nĩ ndereba na nĩ ndereba na acoke aririkane kiugo akũrie kiugo kĩna kĩha rĩu nĩ wambĩrĩrie gũgĩetha ihenya wĩke atĩa na Ngai nĩ mwĩhokeku. Ira nĩguo aranjĩririe atĩrĩrĩ nĩ ũmũthĩ ndigũkĩmenya nĩ tũgũkĩgĩa na show ĩno nĩguo kũnjĩraga atĩrĩrĩ ũmũthĩ korwo nĩ wanogire mĩaka ĩyo 10 mĩaka 10 hau tũrĩ niho tũngĩrĩ aca ũguo kũhanda rĩ to nginya ũhande kĩmera kĩa mĩeri 6 no mere nĩ mwĩ ngari nĩ yahehaga nginya kĩambia gũturwo nĩ maru tondũ na rĩmwe ngiumĩrĩrwo nĩ magui harĩ ũpakĩte ngari hau magui merĩ matarĩ magui ma kawaida magui maya matũmagwo gĩũka gĩkarũgama ndirica-inĩ ĩno na ndirica-inĩ ĩno ngenda kuma nyingĩre studio no ndingiuma tondũ nĩ ikũngera ngero rĩu nĩ kwambĩrĩria kũhoya na gũcikũma na mahoya na maũndũ mangĩ maingĩ no Ngai witũ githĩ ta wahotanire ũguo rĩ ũhoro wa ciathĩ na mahinda nĩ Ngai ũhoro wa Ngai ũrĩa tũratungata mũririkane ndanyũrũragia na ndirĩ hĩndĩ ingĩtĩkĩra gũkorwo ndĩ mũhũthũ harĩ ciana tondũ for one nĩ ũgũte mwĩhoko na mwana ndũkanareke ate mwĩhoko mbere yaku we wĩ mũciari nyita mũtĩ wega nĩgetha ũhote gũtongoria na kũrĩithia wega. Rĩu ngũragia atĩrĩrĩ mwana wa ithe witũ nĩ harĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩtuongerera ũndũ-inĩ ũcio. Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku mũthĩ nĩ itini ngwaragia mũno ngũrehete mũrata mwende na mũrata wa Mwathani nikĩo mũrona horereire niĩ no manjĩrie ndĩroka ndĩ guest na gwatuĩka ndikwaria mũno koguo rĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga no njugire o ũndũ ũyũ ũmwe na ngĩhinyĩrĩria andũ a Ngai tũgĩe na gwĩterera Ngai na kwĩhoka Ngai na kwĩrĩgĩrĩra Ngai na ndũgakue ngoro tungata-inĩ ndũgakue ngoro wetereri-inĩ eterera na wĩhoke Ngai nĩ tondũ nĩ mũtugi okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru nĩ twĩroreire twana tũtũ tũgĩkũra nĩ tũmonete magĩkũra na makĩgimara oro ũguo na gĩakũra arĩ gĩkeno gitũ nĩ tũkenaga githĩ tiguo noguo tũkwĩranaga mũthenya wa ũmũthĩ no nĩ njũĩ ũreri-inĩ witũ wa kĩroho andũ aingĩ matitaũkagwo tondũ bishop nĩ mũkari niĩ ndĩ mwega ndionekaga rĩu niĩ ndiĩrutaga rĩu koguo niĩ gwakinya nĩ kũrerwo ũrarerwo kĩroho-inĩ niĩ nĩ njokaga makinya maigana ũna na thutha tondũ ndĩtha na nĩ ndĩraga na mũciari ũrĩtha na arĩraga rĩ mwana ndangĩkũra wega koguo nĩ njehera makare koguo nĩ ndĩroreire Pastor Monica na Pastor Dan tukĩmarera oro ũguo na magakinyanĩra no tũgacokeria Ngai ngatho. Nĩ wega mere kũrĩ hĩndĩ wanjĩrĩrie atĩrĩrĩ ndĩramahatĩrĩria tondũ nĩ ũmoĩ mũno ngĩkwĩra sa reke aya ndĩrerere moimĩre thaa ingĩ ndakinya ngona ta mokĩrĩire mũno takorirwo hacarĩo mũno ngamwĩra ũi nduorororie ngoro ngona aca no akanjĩra mũthenya ũmwe nĩ ũgakena na nĩguo mũthenya ũmũthĩ ngacokeria Ngai ngatho na ngambararia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ tondũ nĩ mũtugi ona tũkũririkana nĩ ũmũthĩ tũkũririkanaga ngũragia bishop ciũria nditũ mũno kamũra bishop rĩu korwo rĩrĩa wandwaraga mĩaka ĩyo 10 wĩra rũcinĩ no menye taumaga nyũmba ona kwĩ hĩndĩ ĩmwe twakuo irimũ nĩko karĩ hĩndĩ ĩyo kanini mũno kwĩ hĩndĩ twagakuaga ngari-inĩ o irimũ no aririkana ona John ti rĩmwe
akomete ngari-inĩ tũgathiĩ nake wĩra-inĩ anyotoke tondũ mũirĩtu nĩ athire tũtirĩ na mũirĩtu anyotokere toro ngari-inĩ nĩgetha na ndiĩ matiga nyũmba makomaga ngari-inĩ thutha ngamarĩra wega tũgakomia itĩ na tũkamaigira pillows wega rĩrĩa mũrata mwende ora oragathiĩ-rĩ twakomagia ciana ngari-inĩ tũgĩthiĩ wĩra magakoma hau rĩu mũthĩ nĩguo ndikũĩ ona tũtikũĩ ũyũ ti ũndũ tũbangire ona bishop atwĩra hau nĩkĩo muona twacererwo atwĩra theci mwĩharĩrĩrie gũthiĩ tũrathiĩ ona pro twamũruta nyũmba ihenya twamwĩra pro hiũka ũke ũguo ti ũndũ tũgũbangĩte koguo nĩguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩguo ngwĩra bishop korwo hĩndĩ ĩyo bishop mĩaka 10 nĩ watetire nĩ kũndwaraga nĩ heho yana kũhũra nĩ kũnoga noga ona we ndonaga andũ megũgũcinũra ndonaga kwĩrwo ona amwe nĩ makwĩra ndagũikarĩire kenda kwa noti atĩ ũcio nĩ gĩthiri ũrĩa tuoĩ nĩ ikarĩirwo but warĩ ũtungata rĩu nĩguo ngũmũragia atĩ hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo 10 na tũtingĩriganĩrwo mĩaka 10 ngamwĩra atĩ rĩu twarora irĩhi rĩrĩa Ngai akũrĩ kana iririkana rĩrĩa Ngai akũririkanĩte narĩo ndũngĩmĩkompea na mĩaka 10 na wĩiguo Ngai akiuga atĩ mĩaka 10 nĩ ta kĩ ta mũthenya ũmwe ũguo nĩguo Ngai atariĩ niĩ nĩ nyonete mĩaka 10 Ngai akĩmĩtua na mũthenya ũmwe koguo eterera Ngai na wĩhoke Ngai na ũthiĩ na mbere na kwĩrĩgĩrĩra Ngai nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ tondũ nĩ agĩrĩire kũgocwo na nĩ agĩrĩire kũnenererio niĩ rĩrĩa bishop atwĩraga anjĩraga nĩ tũkũiga TV ndamwĩroragĩra oro ũguo ona rĩmwe ndagũcinũria ngĩkũrĩka nĩ tũrĩte nĩ wanjinũrire kwanja wanjũririe njatha-inĩ tondũ nĩ kwaritũhire mũno na ngoro ĩno nĩ yakua na nĩ yabacanio ngĩmera marĩ ona mũndũ ũmwe ngĩmwĩra ũkaĩ ngwĩre mwamũkĩre kĩrĩa mũrenda ngĩmera Kai moko manyu atĩ ngĩmera amũkĩra TV yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwarĩ wa ithe witũ rĩ mũrĩire hau arĩ ũcio twatonya ngari-inĩ ndamwĩrire nĩ tũrĩte we ona mbira kũhingũria maitho aigua rero amũkĩra TV yake agĩka kĩona ũyũ mũthuri akandamenyaga ũrĩa no Ngai githĩ ti Ngai na nĩ waigua Ngai nĩ arĩtie ũhoro wa gĩikaro gĩkĩ tũigĩte studio nĩ studio tũtikamĩtue mũciĩ no na ithuĩ tuoinĩ twaiganĩra nĩ twaheo gĩikaro no ũguo tiguo Ngai arona ũguo ciathĩ na mahinda nĩ cia Ngai na nĩgetha ũcangarare nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ma gwĩka atĩa no menye ũkĩhanda Ngai ndanyũrũra Ngai ndanyũrũragio Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega ndika nĩ gũgĩthoma message igĩrĩ harĩa mũrata mwende nĩgetha tũkĩhinge na mahoya no kĩrĩa andũ aya mahoya-inĩ karibu wow tũthome message igĩrĩ ithatũ mwena wa YouTube na karibuni sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ Gabi na Njoki Rahab no gũtheka maratheka nĩ ũndũ wa ndeto cia mũrata mwende ũrĩa oraga na ndĩna testimony ĩmwe ona ngoro yakwa inamĩte kana ngoretwo ndindĩkĩtwo nĩ maũndũ testimony ĩyo yarahũraga ngoro yakwa nĩ hĩndĩ ĩrĩa bishop arĩ wĩra ũrĩa cooperative acukĩra harĩa Zima base kwaura no nginya tũngĩamũgĩrĩire hau na ngamburi nĩ ũndũ wa kĩratũ gĩake kĩrĩ na maneno no nginya bishop house base tondũ ndangĩikũrũkire ũguo gacĩra ka Zima na kĩratũ kĩu no kĩongekĩra rũciũ nĩ ũndũ wa kĩratũ gĩake gĩatũrũkĩte na gũkũ koguo nĩ ndarĩ na no nginya mũrata mwendwa angĩambatire nginya base athiĩ oye kĩratũ na twakinya harĩa twakũmborete nyũmba tondũ nĩ kũura ziwage nĩ cihũrĩte na tũtiriethamba kũu harĩa Zimmerman koguo ndaririkana twĩka nyũmba-inĩ Kasingo kĩnjĩra Monica ũcio ndwathiĩte gũthambia Saturday njĩra Monica reke ngwĩre kanitha ũyũ ũkũneneha make ngĩrigwo atĩrĩrĩ thaa ici kanitha wĩ gwitũ kũrĩa tũikaraga ũkũneneha atĩa tondũ wambĩrĩirie nyũmba ona arĩa pastor tondũ ũcio warĩ pastor ndĩrikĩra rĩtwa atĩrĩrĩ maũndũ arĩ mũtũ ũguo mwanumaga na mwarĩ wa nyũkwa mũrĩ nyũrĩ na
hani ndiro rekirwo harambe na ugacangirwo niyo gutike kuharambe atugeka kina kairo nuranene ni jona aha muthuri wa ya sister ni murwaru ha saru kizu ndathite ko ma sister ya tereri ndari gai Ogu testimony ni nyingi muno oyu nende usoka kama mara ije yako mtoe wala tayari sister ni atembao kiratu ni thina na kanitha ni wateitha tu alafu wajira ni ukuneneha tugethama hau twathamite na alafu ndukariganirwo ni twari na TV no yaigĩrĩirwo metha-inĩ ĩragwa muture ucio wa uhura raini nduoka naguo no thaa ici ni makaindani hĩndĩ ĩyo twakomaga thĩ na hĩndĩ ĩyo Reverend no arokĩra gũthiĩ kũhunjia kũrĩa mĩtambo-inĩ na akomire thĩ aingo twathamire agĩkora tũthambĩte atũragia mwĩkũ tũthambire na Bishop tũrire nĩ tũrire na deposit ene tũtikaigwĩtio no twacokire tũkĩmatwarĩra twacokire tũgĩcokia hĩndĩ ĩrĩa tuonire twacokirie na atũrire kayo mwĩkũ Awedo Bishop ni ahoretie thimu yake ndakahũrĩrwo nĩ landlord koguo nĩ akoya mtawe testimony nĩ nyingĩ mawĩko ma Ngai nĩ maingĩ mũno Ngai ndanyũrũragio rita ona mũtumia ũyũ wakwa nĩ ndamwĩraga atĩrĩrĩ nĩ wona kanitha ũyũ nĩ witũ nawe na John na Monica ũyũ kanitha-rĩ Ngai anyonia wĩ handũ haraihu mũno ukioneka thĩ yothe ageka afu ndio ũgĩintroduce kũrugagira acirika itu gĩtheri atriko maikarage mũno Rũgana bebe njũa Friday ngathandũra mbembe Saturday ngaciagira Sunday nĩ acirika kũrĩa after kanitha koguo Ngai no mwega faith mbere ya faith nĩ koragwo igũrũ mũno thĩinĩ wakwa na Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra na nerĩthi na gwĩtĩkia kũingĩ na kũnene ona ũrĩ nginya na Pastor Daniel arĩ hotuĩka wangware rĩ rĩrĩa Reverend akĩrũgamirio rĩ nĩ nderire andũ atĩrĩrĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa wĩra ũngĩ mwerũ na andũ matigakue ngoro na ngĩmera rĩera rĩrĩ nĩ rĩa Ngai witũ nĩ tũkũrĩhũthĩra andũ makiuma kanitha andũ makiona ũyũ ndaramenyorereka atĩa o ũguo nawe wahanaga nĩ kũrĩ andũ me ngoro nyinyi ndĩrarikana ũkĩndehera ibuku ũkĩnjĩra nyandĩke program cia TV Kiriko maisitafu tolera wadera ifupi nyandĩke program anabiso mwana bitithia maũndũ maboma Wagwana taitare na mutombo. No ni ndandika. Ndu wa witikio wake. No ndira program Theophilus TV gikathi. Haigo twikarire thi na Reverend lakini tiriri wina ma undu ni ugakinyanira. Nirona ka Bishop kana nya rakorirwo na depression ndafutwo wira. Yo no hedi ndamerire makuhoera. Ngimera kuma ndafutwo wira ndiona Bishop tena depression. Ngai nyakura witu ya mitambo-inĩ my sister na ndamwĩri ngĩmũhoera Bishop na depression tondũ ũcio ũkaga kwa Monica no andĩkire program cia TV atũrabia nereko na hĩndĩ ĩyo na account tũtirĩ ona ngiri na microphone cia kanitha twĩra haiya ona ndiakĩmenyete twathiĩte ũguo no Ngai akĩrĩ wega tondũ maũndũ mothe rĩ It was not that easy. But tugashokeria Ngai ka. Amen. To ni mwihokeku. Moro ile itutu thomagira message. Aga Kitobe tuheo Noni Theophilus TV Murata wa Ngai.
nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ni wendi
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ wendi wa Ngai nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ ndungata ya Ngai Reverend Rachel, na mbeũ ya wĩtĩkio ona ĩheanagwo nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũtũmaga ĩkũre na ĩkinyanĩre. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ona kwagĩirio na thĩna handũ nĩgetha tuonane na mũtumia ũyũ wakwa, ndamuona rĩa mbere, he mũthuri nderire no ũyũ rĩ, ũyũ nĩwe ngũhikia na ndimũĩ. Mũthuri ũcio akĩamba gũcoka na thutha, kana tiguo? Ndamuona rĩa mbere na nĩ ngũkũhikia kairĩtu na ngĩthiĩ Na wendo wa ndemo. na wendo wa ndemo inya akiona tarĩ itha niĩ nake. No wĩtĩkio rĩ nĩ ũtũmaga maũndũ manene mũno mekĩke. Na ngĩmwĩra atĩrĩ ciugo iria ndamwĩrire, ndĩrakũhikia ũtuĩke mũtumia, nduĩke mũthuri waku, na tũtũre tũtungatĩte Ngai nawe mĩaka itũ yo, tondũ wĩ ndungata ya Ngai. Katiguo ndakwĩrire nĩ ũrakĩona ta ngũtecete handũ na maũndũ maingĩ marĩa ndanakwĩrĩra rĩ, githĩ nĩ mũkĩte mahingĩte marĩa mũthuri eragĩra mũtumia. Mugani atĩ ngũherete gũtirĩ ũndũ Ngai atahingĩtie. Ona ũndũ ũrĩa ũramakirie nĩ ngĩkwĩra nĩ ngũkũgũrĩra ndege, ũranjũria rĩũmbaga kũ. Ngai ũcio mũheani wa ndege ya gũthiĩ kũhunjia nowe kũheana kũrĩa gwa gũthiĩ ĩkũmba. Tondũ rĩrĩ twĩrĩtwo twetĩkia indo ciothe cia thĩ njega nĩ citũ, na ithuĩ tutikwaga gũtungata Ngai. Tũgũtungata Ngai ũrĩa wĩ muoyo, Ngai ũrĩa mwene thĩ, Ngai ũrĩa mwene igũrũ, na Ngai ũrĩa mwene indo ciothe, na tũtikũrongoria mĩhianano atĩ nĩgetha tũtonge, kana tiguo? Tũgũtũra tũinamĩrĩire Ngai ũyũ. Bata nĩ gwĩtĩkia na gweterera Ngai. Mwathani arogocwo. It wasn't easy even when you started online. One machine broke down but God intervenes. Na tũu kamera ĩno ĩmwe rĩ no yohetwo airport, yanyitĩirwo airport ĩgĩtũthirũkia mĩeri ĩna. Ndokagwo airport kũgĩra kamera twatũmirwo nĩ Charles Wanyoike arĩ UK. Ũguo nĩ rũgendo onayo rĩ ĩgĩkehande kũruta mbica rĩ ĩrĩ ona rũgano rwayo, tondũ Saitani ndetĩkagia atĩ wĩtĩkio nĩ ũraruta wĩra. Na gwĩtĩkia kũrĩa tũgwĩtĩkia Ngai nĩ atĩ nĩ tũkũmũtungata, na tũgũkũ Kenya nĩ thĩ ĩno ĩyo, thĩ ĩno yothe nĩ tũkũhunjia Ngai. Na Ngai angĩtwĩhokera na angĩtwĩtĩkĩria tũtikũigua thĩna kũhanda igongona na mabũrũri ma nanja marĩa mothe Ngai egũtwĩhokera, tondũ nĩ njũĩ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ wega gwĩtĩkia Ngai na gũtwarana na Ngai. Nĩ ũkũrĩkĩtie gũthoma message mũrata mwenda nĩgetha tũkĩhoerwo nĩ Reverend Rachel tũkĩrĩkie? Tutikũrĩkĩtie na tutikwambĩtie. Ngona Sarah Wanja kauga amen, Wakũinjũroge kuga amen, Rose nĩ ndakuona, Margaret ndakuona, Jane ndakuona, Mabuti ndakuona, Rachel ndakuona, Serena ndakuona, Benedicta Ndegwa ndakuona, Grace Roman ndakuona. No twambatire na kũrĩa, twambire na kũrĩa rũgongo. Ndiwabatete. Tuthi ũguo. Hapo sasa acha ende pole pole. Sarah Wanja, Tabi Wanjiru ndakuona kuga amen, Mary ndakuona, Margaret Wairimu ndakuona, Mary Terry kuga Ngai aigue na hingie Bishop Lucille nĩ ũndũ ũcio wa ndege na tukauga amen. Amen. Nyambura Moro kuga amen. Nĩ mũndĩritũ okuga at Kezia true tulikuwa almost a week bila neno. It's true. Na thaici nĩ Ngai tukinyĩtie haha. Margaret Wangere kuga amen. Mirika Gitau akuga amen. Jokira Haba akuga amen. Anchege akuga amen. Sarah Mushai Origi akuga amen. Monica Gatuota akuga amen. John Kahigi akuga hallelujah, hallelujah in Jesus mighty name. Kwishia ni ũhoro wa ndege na tukauga amen. Ruiz Damayu akuga amen. Jane Wajiko akuga amen. Rusi Kafuge kuga amen. Benedicta Ndegwa ũrĩngĩ kuga amen. Sarah Wanja ndakuona ũrĩngĩ. Kizia Ragwe kuga nĩ gũtheka ũratheka. Elena
mushene koga amen keziara gui ore mamutu athoma it was not easy ni ma duta edi thako anogo the kamena meriteri mena jokira hab mena ni muderi to joy omuthe ni omuthe gwicira ni ndeto cia gukena na kuririkana turugano ugati twatenuga twamurata mwende ni turugano twamurata mwende ndiruka kaingi no ndwa turugano tu ndiruka kaingi tokore barenda mamakaya noria asaidi muthenya omuthe ndore igutwahura kakuoka mutwe na bishop tukomithia na fani neguo siguo komero cio kona ka guthi studio muthenya mo ni mwanjini twasina bishop ni asinire alicoka kigera tiriri ye auganie ni ukumurihithia riu ni njuge nini tandu andu kunjetia kogo mahete matire magogiwa nini ndasinire no ni bishop wasinire neguo koguo tugakena na tukagoca Ngai joy twakona Margaret wa Ngai Irene Nyambura twakona Margaret wa Irene Meriteri Royce ndakona regi Saro regi Irene Nyaga kwa very true bishop Agnes Buroko ga hallelujah so bishop ni wendi wa Ngai aya Mary Waroya kwa hallelujah Grace Mama na kwa wa Kenya husema earth is hard my ribs are in pain, but I have learned to be more patient in order to fulfill the word and promise of God, for He knows the plans He has for me. Amen. Psalms 126 verse 5. Those who sow in tears shall reap in joy. Amen. Ni nyinge Ngai akurathima muno na gwike wega na no wego maririkania wandungaga bureki uraga na kaburi na gambut no gakwira rucio tukagura ki tukagura ati ngakukua na ngari nene na ndio ici jikaragire yo nene na ngakura nduma hapo wando kwa imale Monica witu kwa imale ni witikio ya tubio ikare hau thutha tondu kiarikiraniro no na wangira na gambut ya hagiragirwo rucio ri ni ngagukua na ngari ire nene na Ngai witu no mwihokeku kwanza ndamakiro kinjira Monica thandu hindi ndokite riu tandu inyu ni nyumwe na mbeca muthomithie college na ndoka ni mwanjandika wira wa nyumba ndatuika mwiretu wa wira na ndokite bathomithie college bishop akijia tirire Monica thaici ndingihota gukuingiria college twina your sister no muthenya wa mithenya nikaguthomithia na ni uthomithitie na ni njui gika diploma no gwika kaundu kau neguo gutina bala utire no horo iwi muoka muno na utire turegete riu ri tondu wa mahinda na mathaa ari na reitha witu no tutinde haha ri tukwendaga tumwire ni ngatho na ni ungerora andu aria me mwena wa Facebook ndukae kumaga muno twikirwo mwena wa Facebook nigetha na ucio tuone message ciao na Ngai witu amarathime muno na akimeke wega na Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe ngwiciria ngane iraga ni atire na thina ni andu aria mari Facebook turi hamwe na inyue Ngai amurathime muno na mwike wega ni moka ta mathome message cigana na uthome message inya ithatu ithano no kimere yes okay ya ndasiona Margaret gake akuba those whom trust in God never forsake them. Amen. Kituwaje kwa our God is not limited. He owns everything. Amen. Esther Mbugu kwa hallelujah. Amen. Magitureki Esther Konoreki. Neri akauga nidake na muno na darathimo ni testimonies. Amen. Ketukinyie hau ariu na ariire witu Ngai amurathime na mwike wega na nitugutungata Ngai hamwe na inyue nituguthie na wira wa Ngai na mbere hamwe na inyue Ngai amurathime muno na mwike wega na ngoda tucokerie our mom Reverend Rachel nigetha atuhingira na mahoya
na tuhe kirathimo tuonane muthenya ucio ngi namba citu cia thimu ni icio cie hau ungenda gutuma taithi yaku sadaka yaku irio hau na no akigwa muro ithe witu na kikarire mwaka mutamuhotheire Ngai no mwega paybill number i hau 41981 Ngai amurathime muno muno na mwike wega na no tuonete hinya no tugi wa Ngai na tukagia na gikeno kia Ngai uria watwitire na uria watuthurire na nie marema no ndimakunyaga matu tondu ndimwitikirie mwathani erogoco na ndirungaga kunuha nungaga kurugama tondu hari kurunga kunuha na kurunga kurugama uguo nie nungaga kurugama no ti kurunga kunuha na ndie kana social meme mitambo-ini na guka matingiaga mutikimageithi no hari matangihota kwandika wow goyo opportunity ino kugeithia my mom ni nyina ndirikana Margaret Wambui wa Kuria na my dad John Kuria miroheno kana utuko wo muthi o haria hothe muthi ndamugeithia muno makiria ni juno munyendete ona inkeso ya tuvituko turia ndaneka to maundu na inyo ndingiaga maundu meri matatu ndanamwika koguo ni joy ndamugeithia ni muyu ni mwanjoheire ko bisu mami na baba ni mwanjoheire tondu diegithie kumacaithia gicagi kiu matiegite guthima cira gicagi kiu no thiini wa maundu mothe ngagocaka ina gatia Ngai na hindi ria mama kwaragia uhoro wa mahinda ni ndirikanire ati hindi mundu ang'ang'anaga gucenjerio ihinda hingo tuikarire gwitu mucii thi na tukimucangira ambie wira wa kwendia nguo ura anyitiro ni makanjo ndacokirie kindu ye na nguo twathire kumuruta ringi koguo undu-ini wothe aliatumire nduike muici wa kuiya mbembe cia mami witu koguo baba twanaiya ndanaiya mbembe ciaku niguo support my sister koguo no ngari hatu muthenya wa mithenya haria hothe mwire kurekere tu zingimwira ndekire itacoketie no nginya tucokie mbembe ni ukandeithia gucokia mbembe wacokio ika tindakwĩrire ni ũkaiye wow no my sister mama Shiko hari ori thank you ndu tungata na thank you mam ndu na baba ndingiaga gucokia ngatho ndu wa uria mwanyitire timu yakwa ya Theophilus TV ugeni mugitigira tuikare ku turie na tunywe twina gikeno kingi puro rugaga irari thiguku o muthenya koguo ngatho nyingi mama Nderi na baba Nderi na ndu othe ya matunyitire ugeni ngina mama Poa Shiko mutumia wa my brother professor mama Wambu ona Nderi witu othe yuike othe ndacokia ngatho Shiko ndamwira ni thank you so much ni ndu tungaturia mwatu tungatire hindi ria tuokire mwena wa Eldoret rigo muyo murathime na mwike maundu amen wow tugacokie ngatho na tukambararia ritwa ria Ngai ni tondu wa ihinda riu atuhe umuthi uma ihinda ria Pastor Monica mena Pastor Dan ni umuthi ndikwaragia muno umuthi muthenya wao nikio tugukirite ana tugakena na maundu macio mothe uraigwa ti ati ni maundu ma gwetherera etagwo Ngai oigwa tukiuga etagwo Ngai ndiekaga maundu manene rimwe mundu ni agereire gutenyeria ihinda no ihinda na mathaa makinyanagirio ni Ngai ngoro ya kwithie na mbere gweterera Ngai ni thie na mbere na kwihoka Ngai na kwirigirira kuma gitaini kia uthamaki ndukae gutuika kiri utari kiria Ngai atakumbirie tuike ndukae kurehe kindu Ngai atarenda eterera Ngai onekaga ta ikaraga no ihinda ria kinyania ni ukaga na kegocithia ni twakena muno makene ni tondu wa mahinda mau na ni tondu wa ihinda riu twakorwo turi hamwe na nyingi ni marauga tungiathii kesha mutikae kumaka na murata mwende ni ariganirwo kumwira kuma Monday kana tiguo ni arikoragwo iki bishop auge hau ni githana ni tugite ikoragwo mohoro wa metha ya kiroho metha-ini ya kiroho aringagira guku kombi thaa cigana ya pagia thaa thita nginya thaa inyanya sawa okay thank you kwambiria Monday
nĩ twĩnyitanagĩra na mũrata mwende rĩu koguo wĩtagwo mũrata mwende rĩ nĩkĩigua ngĩmwĩta mũrata mwende tũrĩnyitanagĩra na mũrata mwende thĩinĩ wa metha-inĩ ya kĩroho kwambia thaa 6 nginya thaa 8 na kwambia mũthenya wa Monday nginya Friday. Ngai witũ nĩ mũtugĩ nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega na Ngai mũnene na Ngai wagĩrĩire kũgocwo. Nĩ njũĩ tũgũkorwo na changes cia program no macio mangĩ mothe nĩ mũkũmona. Ngai to mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Kwa gũkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka ũtikenda kũrĩkĩrio ũtahonokete. Wĩ hau na no wende kũhonoka nĩ kwenda kũnengera Jehova Ngai mũtũrĩre waku. Reke tũhoe niĩ wanjĩra hoereke ũhoere tũrĩkie Ngai nĩ tũcokie ngatho nĩ tondũ ihinda rĩu watũhe twĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo na twagũcokeria ngatho tũhe gũkirĩrĩria na gwĩterera nĩ tondũ wĩ Ngai na gatagatĩ-inĩ ka arĩa maratwĩrorera morĩtwo nĩ hinya matarĩ na thayũ matarĩ na gĩkeno Ngai maririkane marũĩrĩre ũmahithe no monekanire twamakunika na iturĩa mwathani witũ Jesũ Kristo na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Thengiũ nĩ tondũ wa mawĩra marĩa wĩkĩrĩte tũnua-inĩ twa andũ aku. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa Monica, nĩ tondũ wa Daniel, ona nĩ tondũ wakwa Rachel, ona wa ndungata na ngombe ya wĩra waku John Githiri, ona arĩa angĩ twarutithania nao wĩra pro mũndũ gwĩtwo John Kush, othe twamaneana guoko-inĩ gwaku na arĩa othe me thĩinĩ wa wabici kũrĩa thĩ twamakunika na iturĩa mwathani witũ Jesũ Kristo. Ona arĩa matwĩroreire ndamakunika na iturĩa mwathani witũ Jesũ Kristo na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru marĩithie magitĩre no mamenyerere nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Reke Pastor Dan augithe ihoya rĩa toba na ĩrĩa kanitha harĩ ũrĩa Amen. Mwathani agocwo. Cokera thutha wakwa wĩ hau wenda kũhonoka nĩ njũĩ Ngai nĩ agũkũrathima nĩ gwĩka maũndũ mega. Uga mwathani witũ Jesũ Kristo ndĩmwĩhia ndahoya kuoherwo na gũtherio mehia makwa nĩwe kumania na ũmũthĩ nĩ ndamaumbũra ndĩ mbere yaku andĩka rĩĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ ndahonoka na ndakũhingũrĩra ngoro yakwa we Jesũ Kristo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahona ndacokia ngatho. Amina. Amen. Ngai amũrathime amwende na amwĩke maũndũ mega. Ngataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church kĩrĩa kĩ rungu rwa Bishop John Githire na Reverend Rachel Wangari na ngatĩa Ngai na ngamũmbararia nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Theophilus na Ikuru tũtungataga harĩa haretwo free area kana Nakuru Blanket right opposite tũrĩ hau barabara-inĩ ya section 58 hau barabara-inĩ oka tũtungate Ngai hamwe. Ibada citũ twambagĩrĩria cia Sunday twambagĩrĩria kuma thaa 2 no ũngĩũka thaa 1 kũndũ kũu nĩ kũhingũre. Thaa 2 twĩ kũu twambĩrĩrie mahoya ma devotion twathiĩ nginya thaa 3 mũthenya thaa 3 na tũkambĩrĩria rĩu ibada kamili tũgathiĩ ũguo nginya thaa 4 tũkaingĩra BS kuma hau ũguo BS nĩ ũngĩramera nĩkĩ Bible study kuma thaa 4 tũgathiĩ 1 hour kuma thaa 5 tũkaingĩra main service tũgathiĩ kĩgoco na whatever nginya kũrĩkĩrĩria kanitha thaa 7 na tũgatĩa Ngai na kũmũmbararia nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. No tũnyitanagĩra nawe online etagwo Pastor Dan Facebook-inĩ Pastor Dan Karanja na YouTube still etagwo Pastor Dan Karanja na ngatĩa Ngai na ngamũmbararia nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na harĩ ũndũ itangĩriganĩrwo mahinda marĩa tũrarĩ Eldoret Bishop hena mũndũ mũingĩ ndagũcokeria ngatho nĩ atũteithĩrĩirie na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na nĩwe mwĩcirimiwa Moya Francis Moya MC wa kũrĩa Langas na ya Mobi ngamũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ harĩ ofici tũtangĩrahotire gũtonya na arehoga ndagĩka na mahinda make ona tũtarĩ ho
agatonya akaingira kuu guothe aratushughulikira agaturehera marũa marĩa tũrabataraga ũguo no njugire Ngai mwaro kũrathima no twage ciugo nyingĩ tũngĩkwĩra ithuĩ no tugire Ngai mwaro kũrathima akwende na gwĩke maũndũ mega. Thank you. Amen. Asante Bishop. Ngai amũrathime mũno. Na Pastor Kĩrĩrĩa andũ kanitha harĩa ũrĩ. Ningetwo Pastor Monica harĩa ndungataga nĩ kanitha wa Theophilus Church Githurai kia 44 na Githurai kia 44 ni ukiumana mwena wa tauni ushukagira stage itagwo soko kana sokoni kana soko ukisema niweke kwa soko haria washukithirio ni hari kinyuro kia maguta gikoragwo hau na gitagwo Akon Energy na we Akon Energy ni ukuona gibao kia Theophilus Church ni ukuingira ukimona mwena wa Kahawa West ukiumana Kahawa West ukigera Minirodo koroko uguo okuga ushukithirio tu sokoni kana soko uwa sokoni ukushikirio mwena uyu we opposite ni ugushikirio handu hena Rista Supermarket ni ukora opposite na ni ukuona Theophilus Church na ni ugukoro wa kuingira kuko karibu sana tushiriki hamwe nawe kule mwena wa Githurai kia 44 na kwambia Jumatatu otoria waigwa bwana director au na bi director mauga methaini ya kiroho tugukorwo twiguko thini wa Theophilus TV na gakena na kagosho toria Bishop arajitire honorable na ndi honorable tadu show ya kuondoka kome iroichira mehama hoyenye mambo aini kuko kwambia Jumatatu kwambia thaa 6 ngina thaa 8 tulikoragwo hamwe nawe thini wa Theophilus TV na thini wa page ni yakwa na YouTube ni yakwa Monica Wakuria. Kwa karibu sana wigwe kiugo kia Ngai tuhunjiri ni roho mutheru wa Ngai na tuthii hamwe na kukuria kanitha-ini ndinatiga utheri kwina Pastor Josephine ururugamiriire kuko unduka gwetha Pastor Monica ndari kuo ndaiguire ndari kuo riu ndikuhotasha ni ndigite mundu ku kanitha-ini Pastor Josephine eko mena Madam Rusi ni mahugutungata wa Kinyako na utungata Sunday ni ulikoragwo ku o Sunday ndirikoragwo ku kwa biarushini morning devotion gina mathaa ma hwaĩ kwa Ngai agũkorwo agĩtũkinyaniria. Amen. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo mũrĩ hamwe naniĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ ona nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwaria ndũĩ no wĩtwo thiũkire ũguo ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwaria na kũrutana kiugo kia Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Ngai amũrathime mũno na mũndũ arathimirwo wĩra wa moko make o ũrĩa wĩra ũrutaga Ngai akũrathime ũtungata-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo Ngai awaramie na nĩ ndĩmwĩraga ũndũ ũmwe ndingĩhota kũhingĩrĩria tondũ ngũkũhingĩrĩria haha umĩrĩre harĩa na nĩ ngaconoka rĩu niĩ ndikwenda thoni cia ũkũrũ-inĩ ndenda gũikara wega ũkũrũ-inĩ wakwa kana tiguo urekereirie ciana irute ki irute wĩra kana wĩna thĩna wa ngoro Ngai aroke gocwo na Ngai nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia no tũrĩkoragwo rĩngĩ hihi mahinda na mathaa na pastors aingĩ arĩa tũkĩrĩ nao na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtwĩhokera maũndũ marĩa tũrĩkoragwo tũkĩarĩrĩria. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe tukiugia atĩ tiga twĩkĩrĩrwo mũcemanio wanyu na Ngai nĩgetha twambĩrĩrie kuoya clip ya rwĩmbo rũu gũkũ kana ukwendaga atia ndina ũru na nĩkĩ mũthĩ ũhorerete ũguo tũtarĩ kanyamu Ngai akũrathime mũno ni mũndĩritũ nĩ ekwandĩkĩte haha nĩ ngũmatũmĩte kĩama atĩ ũnjĩtĩkĩrie ndĩihũrwo na nguo ciaku cia ũtungata mbica rĩu koguo nĩ mũndĩritũ nĩ nyonirie andĩka haha ndoka muno nani anire nguo ciothe njĩri itineanagwo mũthĩgi ndũneanagwo na tondũ no ndĩkũgaithĩrio ũndũ ũcio rĩ ndũngĩnengerwo ndagĩka ici koguo ndikahũrwo mbica no wĩkĩrire tũhũrwo nawe no njĩkĩire tũhũrwo nawe
icio ndingĩkũnengera na nĩ wega gũkwĩra mbere yake tondũ gũgũtera gũtwa mũthikĩrĩrio kũra ta mũndũ nĩ niĩ ngũmatũmĩte kĩama tu ũnjĩri nguga nĩ mũndũ aca nĩ ndĩmatũmire ndũgathikĩrĩria andũ no igũ mũndũ kũrĩ ta maigana atendo tie Ngai itũ nĩ mwĩhokeku no guo ciothe njĩri ciĩho iria ikoragwo indicainĩtwo irĩ cia mwena wa mũhĩrĩga wa Sara no ici nĩ cia mũthemba wa mũndũrũme ũguo gũtirĩ na nguo ngirĩrĩirio gwĩkĩra harĩ we na karo ngirĩrĩirio gwĩkĩra indicainĩtwo na design yaku no ici rĩu ndĩhumbĩte ndingĩkũnengera nĩ ndakĩigua no niĩ no kĩama gwĩtũmanĩte na ona mũthĩgi rĩ no wĩnyitĩrĩire nyitĩte tondũ ngĩkũnengera wothe rĩ kuga nĩ ndathiĩ ngĩthiaga mugaga arienda kĩendaga aca ona nĩ mũni yakwĩra haha nĩ gũtũmwo gũtũmĩtwo nĩ Reverend tiga kũnemia no na Muguti Steven nĩ akwĩra effort is not shared ndakĩigua ũhoro nĩguo nĩ ta rĩu rĩrĩ rũhiũ rwa mũthamaki wa bũrũri ndangĩhĩtia anyitithie mũnyinyi wake ekumĩria na rĩu na no menya andũ acio rũgũrũ nĩ ihenya ndangĩmũnyita no nengera mũtumia wake aca ndangĩmũnengera weka ũrenda kĩu wewe mbona kĩurenda aca nĩ kũria nĩ menya rĩrĩa aroria kĩũria nondũ rĩu thaa ici ndarĩ nondũ arenda kũmenya na tondũ nĩendete kũmenya mũno rĩ kwĩna gĩthomo araharĩrĩria kĩa nguo icio ciothe njĩri so nĩ njũĩ nĩegũtũthomithia ũthekereirie ũguo twĩkĩrĩrwo rwĩmbo mũcemanio wanyu na Ngai nĩgetha tuoe kiripu ĩyo twambĩrĩrie kuoya kiripu ĩyo na andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja nyĩmbo icio tũtigĩrĩtie muoe video wega mũtũtũmĩre tũnyitithanie kana tiguo kanĩra ricũkĩrwo aca ndiricũkĩtwo ũguo nyĩmbo iria tũhũrĩte kana iria tũinĩte iria tũtoete video nĩ tũmwĩtĩkĩrĩtie ona we ũngĩthiĩ ũine mũcemanio wanyu na Ngai ũtũme kiripu ĩyo no tũme video na gũkũ kana mũhihinyi kana rwĩmbo nĩ wendi wa Ngai ũtũtũmĩra na gũkũ nĩ tũkũnyitithania na video iria tũkũruta tondũ we wĩ witũ na ũrĩ ũmwe witũ na ũndũ ũcio nĩ ũkũgacĩra kana tiguo
kwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria nĩ makwĩhokete kiugo gĩaku kĩroiga wokire gũkũ thĩ tondũ wa mũndũ mwĩhia ũmũkũre kuma wĩhia-inĩ na niĩ ndarĩ wĩhia-inĩ ndohetwo nĩ mawaganu ndatuĩrĩirwo ndĩ mũũru nĩ mĩnyororo ĩrĩa yanjohete Jesũ ngĩgũkaĩra Jesũ ngĩkũrĩrĩra Jesũ kĩnyita guoko kĩnjarĩrĩria ndothe magĩkira Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria nĩ makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria nĩ makwĩhokete Jesũ rĩrĩa warĩ thĩ wareheirwo mũtumia wakorirwo agĩtharia ũkĩrwo nĩagĩrĩire kũragwo tondũ ũrĩ mwarĩrĩria ũkĩra kĩrĩndĩ ũrĩa ũtarĩ wehia akorwo arĩ wa mbere kũmũhũra kĩrĩndĩ kĩiguo gĩkĩũra ũmwe kwa ũmwe mũtumia onoguo kĩmenye Jesũ we wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria nĩ makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria nĩ makwĩhokete mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake agĩũka agĩgũcaria agĩgũthambia na maithori akiuna cuba wake agĩkũhaka maguta agĩkũhura na njuĩrĩ ciake akĩruta igongona rĩake kĩrĩndĩ kĩonoguo gĩkĩra na ngoro ciao korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya Jesũ wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria nĩ makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria nĩ makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria nĩ makwĩhokete Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.